Tondũ wĩhia nĩguo watũmire mũndũ wetagwo Adam aume Eden. Tondũ wĩhia ũtũrutaga possession-inĩ itũ. Ona ndĩrona andũ Ngai amambararĩtie Same atwarie ukona mundu ucio arĩ na mbeca, ukona mundu ucio Ngai amutwarite kundu kwega muno, mundu ucio Ngai nĩambararĩtie family yake, mundu ucio nĩamũhete thayũ, no wĩhia waingĩra mundu ucio kumanagia na hau akĩharagana. Ũguo to ona Ngai no agũtunye kĩndũ. Eni tondu okwahe kĩndũ caitani nginya iyĩte nginya ũmũthĩ ũguo. Same nginya nĩ meciria. Meciria ma andũ. Nginya ma andũ, ma ciana citũ. Ta imagine mũndũ mũgima wĩna mĩaka 40, caitani amwĩrĩte atĩ gũtongio nĩ gakũmi, atũrage kanyũndĩ-inĩ ũguo, abunjage tũkũmi tũigana, atũrage kanyũndĩ-inĩ ũguo, aikagia kanyũndĩ gakũmi atĩ ara expect atĩ kanyũndĩ kau nĩko gekũmũtongia. Mũndũ ũcio nĩ mũiye hakiri. Kana beti. Atĩ beti-inĩ ũguo na thimũ-inĩ. Na nĩ mũthuri mũgima. Kau nĩko gakũmũtongia. Atĩ nĩko gekũmũtongia. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngĩkwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ thengiũ mũno we mũrata wakwa, we follower wakwa, we ũsubscribĩte. Itanathiĩ mũno nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ project ndĩ nayo kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited, na ndĩrenda gũkwenderia project ĩ haha Matu, handũ twĩtaga Kivandini, just 5 minutes from Matu town. Na nĩ project ngoretwo ngĩgũtarĩria, ngakwĩra ũrĩa ĩ njega, na rĩu nĩwona ũrĩa gũthiĩte na mbere kũu, nĩwona nginya andũ nĩ marambirie gwaka. Ta rĩu hau he mũthuri ũrakire ũrarĩithia ngũkũ na njĩra nene mũno. Mũgũnda ũcio nĩ ũrairigĩirwo na ũrekĩrĩrwo ngĩti, rĩu nĩ irima rĩre, nĩ mbohũrũ ĩrenjwo, na nĩ kũndũ kwega mũno kũrĩa, ndagĩka 5 kuma Matu. Mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa ũkomeire rami, broti cia 50 by 100, tũgakwenderia ciringi ngiri magana matatũ ma 50. Na ĩno nĩ Baraka Gardens Phase 4, na opposite he mũkawa mũnene mũno ũrakwo. Producer, wĩkĩre mũkawa ũcio nĩgetha andũ mone ũrĩa handũ hau hakũrĩte na ũrĩa hagũkorwo hagĩthiĩ na mbere na njĩra nene mũno mũno mũno. We watigwo nĩ project ĩno, mũrata wakwa, nĩ njũĩ nĩ ũkerira mũthenya ũmwe wa mĩthenya. A gated community, broti cia 50 by 100, kũndũ gwakĩtwo, kũndũ mũgũnda ũkomeire rami, 350 broti cia 50 by 100. Na wakĩenda kũgũra na kĩndũ twĩtaga installment, mĩeri 3 ũkũrĩha ngiri 400, mĩeri 6 ũkũrĩha ngiri 499, ũgayanie mbeca icio wone ũrĩa ũgũcirĩha. Wĩ karibu sana. Hũra namba ĩno ya thimũ ya director nigetha mwaranĩrie nake, 0727 004455, 0727 004455. Wĩgwatĩre mũgũnda waku ũtanathira, tondũ nĩ njũĩ rĩu nditigĩtie tũburoti tũingĩ no tũnini. Wĩ karibu sana sana sana. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndungata ĩno ya Ngai mũkuona haha, Pastor Sam Mwaũra kuma kũrĩa gwa CCI haha Umoja 3, na nĩ ndungata ya Ngai ĩtũrathimaga mũno gũkũ mũno mũno makĩria. Na ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa twĩtaga ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho, na ti itherũ nĩ njũĩ nĩ hingũrĩte andũ aingĩ maitho mũno mũno, kũringana na thimũ iria ngĩhũragĩrwo, kũringana na messages iria nyonaga. Andũ aingĩ nĩ mahingũkĩte maitho, andũ aingĩ makohoka, makauma cioho-inĩ nditũ cia mabamĩrĩ, cia maroho. Andũ nĩ mohokete na njĩra nene mũno mũno mũno, na nĩ njugaga nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Pastor Sam kũmũrehe platform-inĩ ĩno. Njugaga nĩ andeheire mũrĩithi wa ma, ti mũrĩithi wa mũcara, tondũ mũrĩithi wa mũcara nake he rwĩmbo tũinaga, mũrĩithi wa mũcara onaga hiti akora, mĩrũthi ararama agatiga ng'ondu ciĩ ciĩ ciki. No rĩu mũtungatĩri ũyũ kana ndungata ĩno ya Ngai ũyũ ti mũrĩithi wa mũcara, tondũ ona rĩrĩa tũkũhunjia gũkũ anjĩraga, "Saimo, niĩ ndiũkaga gũkũ kũhunjia atĩ nĩguo andũ mahe mbeca, na ndirĩ hĩndĩ mũndũ agoka gwakwa ndĩmũhoere, ndĩmwĩre anengere mbeca kana arute igongona, tondũ ũyũ nĩ wĩra ndetirwo nĩ Ngai." Karibu sana, ndungata ya Ngai. Asante sana. Ĩĩ. Na nĩ wakorwo wĩ very smart. Nĩ Mwathani. Nĩ Mwathani. Asante sana. Tũtirĩgaine kwa ihinda ta rĩa wiki ĩmwe ũguo. Ĩĩ, twĩna wiki ĩmwe. Last Sunday tũtiakorirwo tũkĩmemerekia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ magweterire mũno on Sunday. Ĩĩ, ona angĩ nĩ mahũragĩra thimũ. Nĩ makũhũragĩra? Ĩĩ, he mũthuri ũtũroragĩra mũno. Ũkoragwo USA. Etagwo Njenga. Njenga. Hĩndĩ ciothe tũngĩaga gwĩkĩra nyamũ ya kuona mba, akoragwo wa mbere kũhũrĩra. Kanjĩra, "Pastor Sam, na ndinakuona gwa Saimo." Na nĩ ngũmũgeithia harĩa arĩ. Nĩguo, nĩ ageithĩke mũno. Ageithĩke mũno, nĩ fan witũ mũno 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 mũno. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tũkĩrĩ andũ aingĩ mũno matũroraga na manjĩraga ngũgeithie. I know, I know. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jacinta Gathogo. Jacinta Gathogo. Nake nĩ atũroragĩra mũno. Ĩĩ. Twagĩte gũka nĩo makoragwo marĩ a mbere mena mũndũ wĩtagwo Njenga. Okay. Kũmenya tũtinoka. Ĩĩ. Na gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra. Andũ Nĩguo. aingĩ nginya me gũkũ. Andũ angĩ mena gũkũ Kandara gwitũ. Nĩguo, Matũraga nĩguo. nĩ matwĩroragĩra mũno. Okay. Na nĩ njugaga Ngai amarathime. Amen. Kwĩna kũndũ kũingĩ mũno mangĩcagũra. Na kwĩna hunjia ingĩ mũno mangĩcagũra. Ĩĩ nĩguo. No mwathani akametĩkĩria. Nĩguo, nĩguo. Kana magetĩkĩra gũtwĩroragĩra. Very Ngai true. amarathime mũno. Amen. Na atũrĩa magegetie mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Asante sana Pastor Sam. Na niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, tondũ nĩ menyaga rĩngĩ ona tũngĩtua kwaria twaragia, tũkora topic-inĩ ĩrĩa twĩ nayo. Rĩu ndikwenda kwaria mũno. Nĩ ngwenda tũingĩre tondũ ndaigua nĩ maũndũ mena ũritũ mũno mũno mũno. Na nĩ maũndũ marabatara gũthikĩrĩrio nĩ mũndũ wĩ haha. Ũguo ndikwenda gũ take time. Kwenda rĩu tũkĩingĩre topic-inĩ, kana hihi ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũkwamba kuga well and good, then tũcoke tũingĩre hau. Reke twambe tũhoe. Ĩĩ nĩguo. Jesu mwega gatũrũme gatheru ka ũthingu nĩ twakwambararia. Amen. Thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũhitha na gũtũgitĩra. Amen. Mwaka mũgima mĩeri ikũmi na ũmwe mwathani ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ Nĩguo. ũtũhithĩtie. Amen. Nĩ ũtũhithĩte kũrĩ mĩbango yothe ya thũ, na ũgatũmaki ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo. Amen. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa ũguo. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai, nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku, gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũndũ wothe Amen. Ngai tũgwĩka handũ haha, reke mũthamaki wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Reke mũthamaki tũrathikĩrĩrio nĩ andũ mararwarĩte, tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku, Nĩguo. twatangatha rĩu andũ aya mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Reke mũthamaki tũrathikĩrĩrio nĩ andũ mohetwo, tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku, Amen. reke andũ aya mũthamaki mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩngĩ mũthamaki tũrerorerwo nĩ andũ matarĩ na thayũ, mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno Ngai, reke mũthamaki andũ aku mũthamaki mohorwo, Amen. reke thayũ waku mũthamaki ũgĩe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matauma na mwĩhoko Ngai mahe Amen, mwĩhoko, amen. arĩa mũthamaki maragwĩtĩkĩria nĩ kũrĩ na mĩrango ya wĩra, mũthamaki ũrahingũra, ndatangatha mĩrango ĩyo mahingũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ watũheire, na Amen. tũgũtũra mũthamaki twaragia ũhoro ũyũ, nĩguo ũhoro ũyũ mũthamaki ũthiĩ na mbere na kuohora andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ watuohora, nĩ watũhonia, na mũthamaki kuma ndagĩka ĩno Ngai twatangatha ũthamaki wothe wa shaitani ũrĩ rungu rwa makinya maitũ, ĩndĩ Amen. ũthamaki waku na bendera yaku Kristo nĩyo twambararia handũ haha Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahona tũcokia ngatho. Amen. Amen, amen. Amen. Ĩĩ, nĩ ngenete mũno. Nĩguo. Nĩ Ngai ona niĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kũmenyerera na kũhitha. Ĩĩ nĩguo. Saimo ti kawaida na mwĩroreri witũ ona Okay. gũkinyia mĩeri ĩyo mwaka hau ũkinyĩte. Aha. Mwaka ũyũ wa 2024 Ĩĩ. nĩ wega mũno gũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩguo. Kũmwĩra mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩeri ĩyo ikũmi na ũmwe. Nĩguo. Mwathani ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Ta imagine kũrĩ andũ marathika ciana ciao, kũrĩ andũ marathika aciari ao. Ona nĩ kũrĩ mathikire. Na nĩ kũrĩ mathikire. Ta imagine ithuĩ ũthamaki-inĩ ũyũ ũkoretwo matũgitĩrĩte. Ĩ, ma Rĩmwe ndakwĩra. ndoraga wendo wa Ngai rĩ, harĩ mĩtũrĩre itũ ĩ. Nĩguo. Saimo nganyiha mũno. Ĩ, He rĩmwe ndĩkoraga nĩ kũrĩra ndĩrarĩra. Okay. Ngona wendo wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ũcawai nĩ ũrĩa wakira ũguo ona mwĩroreri witũ haha. Ona ndũkambe kuona mathĩna Nĩguo. marĩa ũrahĩtũkĩra. Tamba one atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩ, Tona nĩguo. Ngai ũrĩa akwendete. Nĩguo. Nĩ ngoretwo ngĩcerera andũ. Ndĩna ta wiki igĩrĩ ngoretwo ngĩũka gũkũ Ribaro. Okay. Na nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ arĩa rĩngĩ marwarĩte mũrimũ wa cancer na ngamahoera. Okay. Na andũ acio rĩngĩ rĩ, nĩ andũ marabatara kũũmĩrĩrio na njĩra nene mũno Saimo, Ĩĩ. tondũ andũ aingĩ matete mwĩhoko. Nĩguo. Na nĩ wega mũno nginya kũmonia wendo. Rĩu warora maũndũ macio rĩ, tondũ mwĩrĩ ũyũ Saimo ndũhonokaga. Na nĩ ngwĩraga haha, mwĩrĩ ndũhonokaga. Nĩguo, Rĩu nĩguo. nĩ wega mwĩrĩ ũkaũtaragĩria. Ĩĩ. Waigua mwĩrĩ to gwĩtĩĩa rĩ, Ĩhĩ. hĩndĩ ĩrĩa waigua mwĩrĩ to ũngĩtĩĩa rĩ, mwĩrĩ ũcio rĩ, ũkawĩraga atĩrĩrĩ, ũkaũririkanagia nĩ kũrĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega mũno gũtungataga ũthamaki wa Ngai. Saimo maita maingĩ nĩ tũroraga makanitha maitũ. Nĩguo. No nĩ wega kũmenya gũtirĩ kanitha kũndũ ĩngĩ gũtwara. Kanitha gũtirĩ kũndũ ĩngĩ gũtwara, nĩ ndini. Nĩ ndini. No ũthamaki wa Ngai rĩ, Nĩguo. ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama naguo na Ĩĩ. kũũtetera. Nĩguo. Tondũ ũngĩrora andũ a mũthemba ũrĩa ũngĩ rĩ, marũgamaga na ũthamaki wao mũno mũno mũno. Nĩguo. No rĩu ithuĩ ndini nĩ ciokire gũtũ separate. Nĩguo. Atĩ niĩ ndĩ wa kanitha ĩna, niĩ ndĩ wa kanitha ĩna. Ndini nĩ ũngoma. Ĩĩ nĩ ma. Ndini nĩ ũngoma. No Nĩguo. tũngĩrũgama nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Atĩ ũndũ ũyũ ndĩreka nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũtĩo. Nĩguo. Ũndũ wothe ndĩreka nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũnore. Ta rĩu njũkaga kũhunjia haha, ti kanitha. Nĩguo. Njũkaga kũhunjia haha nĩgetha ũthamaki wa Ngai Ĩĩ, guo nĩguo. mwenyewe rĩ, tũwake. Ĩĩ, nĩguo. Na twĩka maũndũ macio mothe rĩ, ũgũkorwo ũthamaki ũcio rĩ, nĩ watũtetera. Amen. Tondũ na kĩrĩa ithuĩ tũrũaga nakĩo rĩ, nĩ ũthamaki. Nĩ ũthamaki. Nĩkĩo Jesu araiga atĩrĩ, ithuĩ Paũlũ araiga, ithuĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na na mwĩrĩ na thakame, Ĩĩ. tũrũaga na ũthamaki. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ rĩ, nĩ ũthamaki wa ũrĩkũ? Very true. Hihi ũthamaki ũrĩa ũrĩ rĩ, nĩ ũkũĩ? Ta rĩu rĩ, thirikari-inĩ tũmenyaga na identity citũ. Ĩĩ nĩguo. Na wakuona nĩ indayaga mũno mũndũ ũcio ũkuĩte, tondũ nĩ irĩ bata nawe. Very Nĩguo true. ũthamaki wa Ngai nĩguo ũkoragwo ũhana. Rĩu nĩ kũrĩ na itengo fulani, no ũthamaki wa Ngai tũngĩhota caimu kũũgitĩra, tũngĩhota kũũkũria, ũthamaki ũyũ tondũ ndũgũthira, ũgũtũra ũthamakaga tene na tene. Ũthamaki ũcio naguo ũgũtũra ũtwaragĩrĩria, no thĩna witũ nĩ ũkoragwo ithuĩ tũtiũĩ kũrũgama na ũthamaki. Naguo ũthamaki rĩ, ũkaremwo nĩ kũrũgama hamwe na ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, ũmũthĩ ngwenda twarie rĩrĩ, maũndũ 5 Maũndũ 5 matũmaga mũndũ ate indo ciake kana atunywo. Ĩĩ. Indo ciaku. Ĩĩ. Na nĩ wega mũno kũmenya mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũte indo Kĩndũ. ciake. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũte. Ngai ndatũmbire nĩgetha tũte. Ngai ndagĩrĩirwo nĩgetha, ndatũmbire nĩgetha tũiyagwo. Ngai ndatũmbire nĩgetha tũtunywo. Nĩ Simon no ngũmakie mũno. Niĩ ndũrĩ kĩndũ gĩakwa ngĩthiĩ nakĩo. Na ndiĩtĩkĩtie. Ndiĩtĩkĩtie atĩ no ũnjie na indo ciakwa ithiĩ. Ona ingĩthiĩ, niĩ njũĩ indo ciakwa no ngũ- No igacoka. No igũcoka. Na he maũndũ nĩ ngũtarĩria haha maũndũ maya. Ũngĩona mũndũ ũraiywo na mũndũ ũcio nĩ mwĩhokeku kwa Ngai, mũndũ ũcio nĩ atongaga. Ũngĩona no ũkĩiywo na wĩ mwĩhokeku mũno kwa Ngai, ndũnaiywo oro ũguo, nĩ ũgũtonga. Nĩ kuona nĩ kũrĩ na rebo ũrambatĩra. Nĩkĩo gĩatũma ũiywo. Na no tũrore mũno andũ arĩa manaiywo thĩinĩ wa Bibilia. Arabu rĩ, no tũrore nginya kwĩ andũ ta bamĩrĩ ya ithe witũ Ibrahimu rĩ, yarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ta imagine nginya matũraga maiyagwo atumia. Ĩĩ, ndakwĩra. Nĩ wona mũndũ wĩtagwo Ibrahimu nĩ Mambĩrĩrie na aiyĩtwo mũtumia, Ibrahimu. Isaka akĩiywo mũtumia, Jacob nake nĩ aiyĩtwo mũtumia. Na ũkoraga gwĩ bamĩrĩ ĩhana ũguo. Same bamĩrĩ ĩno ĩtũraga ĩtunyagwo. Okorwo ngũigua atĩ baba wanyu nĩ atunyirwo, ona nĩ atunyirwo rĩngĩ ona mũtumia, baba wanyu nĩ atunyirwo mũgũnda, we nawe nĩ watunyirwo mũgũnda, ĩyo nĩ roho, nĩno nĩ ngoma. No gũtunywo mũtumia katarĩ ruo. Nĩ matunyagwo. Andũ aingĩ, ona athuri. No ngĩkiuga bamĩrĩ ĩno ĩtunyagwo athuri. Atĩ ũyũ atunyirwo athuri, nĩ mũthuri nĩ sister yake. Nake agĩtunywo nĩ kĩ? Nĩ ruo rũkoragwo rwĩ, nĩ ruo. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrenda tũmenye haha. Simon, kũrĩ Saitani ũkorwo he kĩndũ kĩngĩ aiyaga rĩ. Nĩ atũtunyaga nginya mahinda. Ĩni. Ũgatũra we nĩ watunyirwo mahinda. Tani nĩ njugaga mũno Saitani nĩ athakire na mahinda makwa mũno. Nĩ anjiire mĩaka yakwa mĩingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na gũkũ kwa njohi rĩ itahonokete rĩ, nĩ ahũthĩrire kahinda gakwa mĩaka mĩingĩ ona itoĩ ngamĩrĩa kĩ. Na ndĩraria nginya andũ ũmũthĩ ũguo Simon, nĩ matunyĩtwo mahinda. Nĩ ma. Maiyĩtwo mĩaka yao nĩ ngoma. Simon, mũndũ atũraga njohi-inĩ, mwaka ũgathira e njohi-inĩ, mwaka ũngĩ ũkambĩrĩria e njohi-inĩ, mwaka ũngĩ ũkambĩrĩria njohi-inĩ, yani atũraga gachain kau. Ũyũ tiguo mũbango wa Ngai. Ngai ndatũmbĩte nĩgetha tũiyagwo mĩaka itũ. Simon, ona gĩkuũ nĩ mũici. Gĩkuũ. Gĩkuũ. Gĩkuũ nĩ mũici. Ona ndwagĩrĩirwo nĩ ta reke njĩre haha. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkua we, ona Njenga nĩ anjĩraga haha, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkua. He mũndũ wetagwo Hezekia, we mwenyewe ona angĩkorwo thĩinĩ wa Isaia 38, ona angĩkorwo mũnabii wa Ngai nĩ atũmĩtwo Isaya athiĩ akĩre Hezekia atĩ nĩ egũkua, na hingo kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ mũrwaru. Mũndũ wetagwo Hezekia amenyire aca, niĩ ndigũtunywo mĩaka yakwa, ndirĩ na kĩrĩkanĩro na gĩkuũ. Niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ, ngũrora rũthingo-inĩ, ngaĩre Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndaneka rĩ, mĩaka yakwa ĩcokio. Ndĩraria nginya na andũ ũmũthĩ ũguo matunyĩtwo mĩaka yao. Gĩkuũ nĩ mũici, tondũ wĩra wa Saitani nĩ kũiya, kũnũha na kũraga. Very true. Andũ aingĩ me kaburi-inĩ rĩ, nĩ mĩaka yao matunyĩtwo. Ũgakora mũndũ arakua na mĩaka ikũmi na ĩtano, mũndũ akua na mĩaka 30, nginya ndũrĩ wahunjia. Imagine, ta reke ngwĩre haha, na no ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twambe tũmenye ũguo. Ithuĩ twakinya matu-inĩ tũgathiĩ kũrĩhwo wĩra ũrĩa tũrĩhĩte. Ũrĩa tũrutaga. Ũrĩa tũrutĩte. No atue atĩrĩrĩ, mwana arakua na mĩaka 5, kwĩ mũndũ wakuire na mĩaka 10, kwĩ mũndũ wakuire na mĩaka 30, mũndũ ũyũ ndahunjĩirie nginya kĩhĩ gĩkĩhonoka, mũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ahunjĩirie. Tũngĩthiĩ Akarĩhwo kwara kĩ? kwĩ raini rĩ, akarĩhwo kĩ? Na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩ, gĩkuũ nĩ mũici. Na twagĩrĩirwo nĩ kũregana na gĩkuũ. Tondũ njugaga gwitũ family itũ yaire mami witũ mĩaka, ĩkĩiya brother yakwa mĩaka, ĩkĩiya mwana wakwa mĩaka, ũcio nĩ mũici. Na ta reke ngwĩre nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Bibilia. Ĩndĩ mũici angĩanyitirwo akĩiya rĩ, arĩhaga maita ikũmi na ũmwe. Kana akarĩha maita merĩ, aga kĩndũ gĩa gũtahwo rĩ, mũici ũcio rĩ, nĩwe watahagwo arĩ we. Akanyitwo arĩ we. Koguo angĩkorwo mũici ũcio ndarĩ na kĩndũ gĩa gũtahwo, nĩ wega kũnyita roho wa mũici mĩgwate. Ũgatangatha, niĩ ndikũiywo mbeca ciakwa, niĩ ndikũiywo kĩhiko gĩakwa, niĩ ndikũiywo mĩaka yakwa, niĩ ndikũiywo mahinda makwa. Ũrĩa rĩ, Jakubu rĩ, aikarire mĩaka 7 Kwa Labani. Akĩiywo mĩaka. Akĩiywo mĩaka yake kahinda kau gothe. Akĩwaste. Ah, hau nĩ- Akĩwaste mĩaka yake. Nĩguo. Na ndĩraria nginya andũ ũmũthĩ ũguo, ta imagine Saimo kũhonoka na mwĩroreri witũ haha, gwĩtĩkĩra Ngai nĩ kũhingũka maitho. Niĩ rĩrĩa itahonokete ndionaga mĩaka yakwa nĩ kũiywo ndĩraiywo. Ĩ, nĩguo. No rĩrĩa ndahonokire rĩ, ũmũthĩ njokaga kũria atĩrĩrĩ, na harĩ korwo ndahonokete ndĩ mwana, tondũ mĩaka ĩrĩa ndawĩstire kwa njohi rĩ, Nĩguo. mĩaka ĩyo ndingĩawĩstire, mĩaka ĩrĩa ndathũkĩire ikeno-inĩ rĩ, mĩaka ĩyo rĩ, Ndũngĩamĩthũkirie. ndingĩamĩthũkirie. Nĩguo. Ũkambia kũrania atĩrĩ, na harĩ korwo ndahonokire tene, ũmũthĩ ũguo rĩ, tiguo mũtũrĩre wakwa ũngĩrĩ. Korwo ndahonokire, ndamenyire ũhoro wa Ngai rĩ, Ĩ, nĩguo. ũmũthĩ ũguo tiguo mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ. Very No rĩu true. tondũ Caitani nĩaiyire kahinda kau gakwa, ngeragia o mũthenya na ũtukũ ũrĩa ngũkaresto, na nĩkĩo Saimo njũkagĩra ngathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩkĩo njũkagĩra ngaruta wĩra wa Ngai, tondũ kwĩ mĩaka yakwa ndateire na kũrĩa gwa Caitani. He mũini wa rwĩmbo inaga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ndĩ narĩo nĩ rĩa kũgocithia Ngai, tondũ rĩrĩa rĩrarĩo ndĩragocithagia ngoma. Ũyũ nĩ mũndũ wemenya Nĩguo. atĩ ihinda rĩrĩ niĩ ndĩ narĩo rĩ, nĩ rĩa Rĩa kũgocithia gũtungatĩra Ngai, Ngai, nĩguo. tondũ kwĩ mĩaka yakwa yairwo, kwĩ indo ciakwa ciairwo. Ũndũ wa mbere rĩ, wĩhia nĩ ũtũmaga mũndũ ate indo ciake. Wĩhia. Wĩhia. Wĩhia nĩ mũrango wa gũtũmwo ũtunywo. Wĩhia nĩ mũrango wa gũtũmwo ũte indo ciaku. Simo ũmũthĩ ũngĩrũgama wega na andũ, ndĩrenda andũ maige harĩa nginya tũrahunjĩria haha, mũrango ũngĩhingũra mũrango wa wĩhia ũkoragwo wĩ kĩambĩrĩria gĩa gũte indo ciaku. Andũ aingĩ mũno mathĩnĩte nĩ Nĩguo. mũrango wa wĩhia Mahingũrire. mahingũrire. No ũngĩhota kũhinga mũrango ũrĩa we wĩhia, Saimo, kwĩ indo ũtangĩte. Nĩguo. Wĩhia nĩ mũrango wa gũte indo ciaku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga kĩgongona. Kwaga kĩgongona. Kĩgongona nĩ gĩtetagĩra mũndũ. Nĩguo. Na ndienda kuga atĩ mbeca icio ciĩtagio kanitha-inĩ, kĩgongona aca ti kanitha-inĩ, icio Nĩguo. ciĩtagio nĩ anabii a maheni. Nĩ njugaga ha gũtirĩ kĩgongona, gũtirĩ mbeca ingĩthũkangia kĩgongona. Nĩguo. Kwaga kĩgongona, kwaga kĩgongona gĩaku na Ngai, kwaga ngwatanĩro yaku na Ngai, kwaga handũ ũtwaraga mabataro maku, kwaga ũrũmwe na Ngai, kwaga kampani na Ngai, nĩ gũtũmaga mũndũ ate indo ciake. Saimo, he hĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha ngwĩre ũguo rĩ, he hĩndĩ niĩ ndeirwo, ndĩ Thĩka igoti-inĩ, ngĩthikĩria macira makwa, mũndũ akĩnduta mbeca ciakwa na ndiarĩ mbeca ingĩ. Ngĩmũrora, ngĩona mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe wanjia. O rĩmwe Ngai ngĩdiscern, akĩhe ũndũ wa kũdiscern, nĩkĩnjĩra mũndũ ũyũ mũriganĩtie nake nĩ wa kũiya mbeca ciaku. Na tondũ aranjia, mũthigari arũgamĩte hau, ngĩra mũthigari, mũndũ ũyũ nĩ wanjia mbeca ciakwa. No ngĩmwĩra atĩ no menye niĩ mbeca ciakwa itiũraga. Niĩ ndingĩte indo ciakwa oro ũguo. Mũndũ ũcio na ngĩtiga nake, na ngĩra mũthigari, mũndũ ũyũ nĩ wanjia, no ndũkae kũmũria, tiga nake. Mũndũ ũcio rĩ, igoti rĩahingirwo rĩ, athiũrũrũkire, athiũrũrũka nĩguo acokire gũka akĩnjĩra, ke mbeca ciaku. Akĩnjokeria. Niĩ ti rita rĩmwe, ndienda kuga ũguo, no ti rita rĩmwe niĩ ona ndete mbeca, mũndũ agoka akanjokeria. Ti rita rĩmwe mũndũ ndanaiywo, mũndũ agoka akanjokeria, tondũ niĩ mbeca ciakwa nĩ irĩ kĩrĩkanĩro. Ĩ, nĩguo. Saimo, kĩndũ gĩothe hereirwo kwa Ngai Ĩ, nĩ nĩguo. kĩa Ngai. No ona ingĩũrwo no Very true. ngĩnjia, niĩ Ngai ũrĩa mwenyewe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnjĩtĩria mbeca icio, Ĩ, tondũ nĩguo. mbeca ciakwa nĩ cia Ngai. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩhota kwĩhe. Kĩrĩa gĩothe ngoragwo nakĩo hetwo nĩ Ngai. Ona ngĩkorwo no gĩthiĩ, niĩ ndirĩkoragwo na thĩna nakĩo, Nĩguo. tondũ ũndũ ũcio, ũcio ũheaga rĩ, ena hinya wa kũhe ũngĩ. Wa Ũcio gwĩtia. ũheaga rĩ, ena hinya wa kũngitĩra indo ciakwa. Nĩguo. Ũcio ũhete rĩ, ena hinya wa kũnjũrĩria mũici. Very true. Rĩu rĩ, kwaga kĩgongona nĩ gũtũmaga mũndũ ate indo icio, indo ciake. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no tũcothĩrĩrie thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden. Tũcothĩrĩrie kĩrĩa mũndũ wetagwo Adamu rĩ, nĩ ũndũ wa wĩhia rĩ, we mwenyewe rĩ, ateire kũndũ gwake gwa ikeno nĩ ũndũ wa wĩhia. Wĩhia. Ũmenye wĩhia nĩguo watũmire mũndũ wetagwo Oh, Adam ate Eden. Tiga nĩ wĩhia, Adamu rĩ, angĩtũraga Eden. Koguo wĩhia rĩ, ũtũrutaga possession-inĩ iria Ngai atũtwarĩte. Na ndĩraria na andũ ũmũthĩ ũguo, Ngai amatwarĩte handũ, Ngai amahete ũndũ wa gũtherema, no tondũ wa wĩhia Caitani agĩũka akĩmaingĩra, makiuma Eden, matũraga rĩu magiĩkaga me garden, no Ngai amatwarĩte Eden, tondũ wĩhia nĩguo watũmire mũndũ wetagwo Adam aume Eden. Tondũ wĩhia ũtũrutaga possession-inĩ itũ. Ona ndĩrona andũ Ngai amambararĩtie, Saimo, atwarie, ũkona mũndũ ũcio arĩ na mbeca, ũkona mũndũ ũcio Ngai amũtwarĩte kũndũ kwega mũno, mũndũ ũcio Ngai nĩ ambararĩtie family yake, mũndũ ũcio nĩ amũhete thayũ, no wĩhia waingĩra, mũndũ ũcio kumanagia na hau Nĩguo. akĩharagana. Ũguo to Ona Ngai no agũtunye kĩndũ. Eni, wĩhia nĩguo Tondũ tarĩu Adamu nĩ kũingatwo aingatirwo. Nĩ kũingatwo ingatirwo, na ndĩraria andũ maingatĩtwo mawĩra-inĩ mao nĩ ũndũ wa wĩhia. Ndĩraria andũ matunyĩtwo indo ciao nĩ tondũ wa wĩhia. Nĩkĩo tugire haha wĩhia nĩ mũrango ũngĩhingũra kumanagia na hau Caitani aingĩre, akweherie possession-inĩ yaku, akweherie kĩrathimo-inĩ gĩaku. Na nĩ tũigire haha thĩinĩ wa Genesis 2:10, tũkĩona ũrĩa mũndũ wetagwo Adam, ũrĩa Ngai amũtwarĩte kũndũ mũgũnda ũyũ wa Eden, luxury place, na tũkĩona warĩ na thahabu, na warĩ na betha, na tũkĩona warĩ na maguta ma gũtherema, na tũkiuga angĩkorwo he mũndũ Ngai ndombaga mũndũ nĩgetha agiĩke, Adamu angĩabatarie nĩ thahabu, atahaga rũĩ. No tondũ wa wĩhia, Ngai akĩmweheria thahabu-inĩ icio. Ĩ nĩguo. Na ũmũthĩ ũguo tũtũragio nĩ wĩhia-inĩ ũcio. Rĩu ndĩrenda kuga atĩ kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ wĩhia-inĩ ũcio. Wĩhia rĩ, nĩ mũrango Caitani ahingũraga gũtũhinyĩrĩria na kũhotomia mĩtũrĩre itũ. Wĩhia nĩ ũtũmaga mũndũ ate indo ciake. Ta imagine Adam ateire Eden nĩ tondũ wa wĩhia. Ndakwĩra. Ũmũthĩ ndĩraria andũ aingĩ mũno ũmũthĩ ũguo na maratwĩrorera haha, kĩrĩa gĩatũmĩte mathĩne nĩ wĩhia. Kĩrĩa kĩratũma matahwo nĩ wĩhia. Mũrũ wa ithe witũ ũtanamenya ũmaraya, mũrũ wa ithe witũ ũtanamenya waganu, ũtanamenya ũmaraya, Ngai akũrathimĩte mũno, no waingĩria ũmaraya, connection ya ũmaraya, ũgĩthĩna. Tondũ wĩhia nĩ mũrango. Na nĩkĩo nyendaga kwaria ciugo ici cia Ngai, Caimũ, tondũ kahinda ka andũ kwĩrwo ma gaka nĩko kahinda rĩu ka andũ kwĩrwo ũhoro wa ma. Gaka nĩko kahinda ka ahunjia. Reke tũhunjĩrie andũ aya ũhoro wa ma. Reke tũmabundithie kiugo kĩa Ngai, andũ aya matige kũmena Ngai, tondũ kĩrĩa kĩratũma andũ mamene Ngai nĩ tondũ matirerwo ũhoro wa ma. No tũngĩmera ũhoro wa ma, maikare ta Ngai, maikare na ũtheru na ũthingu, ndĩrakwĩra andũ no merirĩrie kwa Ngai. No tondũ nĩ twaregire kũmera ũhoro wa ma, rĩu mũndũ athiaga agaikara kanitha thikũ 3, agaikara kanitha thikũ 4, tondũ okĩte na rĩciria rĩake. Kumanagia na hau aga kĩrĩa kwendaga rĩ, kanitha Agathiĩ. ndũkamona rĩngĩ. No kanitha rĩ, tũngĩhota kũmahunjĩria ũhoro wa ma rĩ, tondũ wĩhia ona ũngĩũka kanitha-inĩ na ũkorwo wĩ mwĩhia, he indo cia Ngai ũtangĩamũkĩra, tondũ kĩndũ kĩa mbere kwamũkĩra indo cia Ngai nĩ kwaga mehia. Caimo, o mũthĩ nginya mwana wakwa angĩkorwo hĩndĩ ciothe nĩ kũndakaria ndakaragia, nĩ mwana oro ũguo, ũguo nĩ mũndũ wa gũtũra ahĩtagĩria, he indo ciakwa Ũtangĩmũne. Itakamũne kana na njĩra nguhĩ tũtikaumũrania, tũtikaumũkania ngoro. Tũtikaumĩrania ngoro. Tũtikaumĩrania ngoro nake. Ĩ nĩguo. Na o nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Na no ũkorwo kanitha-inĩ no mũtirĩ mwaumĩrania ngoro na Ngai. No ũtũre kwa Ngai, no ngoro yaku rĩ, ndĩrĩ yaumũkana na Ngai. Rĩu wĩhia Angĩkorwo ndũraumĩrania ngoro na Ngai, hau hakĩrĩ na ũgwati mũnene mũno. Mũnene mũno. Niĩ Caimo he ũndũ ũmwe njĩkaga. Niĩ hĩndĩ ciothe ingĩthiĩ na ndĩraga kanitha candi ũguo, kĩndũ kĩa mbere no nginya nyambe njũrie Ngai, twĩ hamwe nawe Mwathani, ũndũ ũyũ ndĩreka rĩ, Wĩho. wĩ thĩinĩ waguo Mwathani, nĩ ngwenda gũtwarana hamwe nawe. Caimo, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, wĩhia rĩ, nĩ ũkoragwo ũhana ta rĩrĩ: ndũnethamba, ũkumĩte kũruta thumu, woka wekĩra nguo. Oh. Wacikunĩka. Wakunĩka gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ona we nyika we ũrĩthiĩ ũkĩnungagĩra ũguo. Ũkiuga- Ũguo Ngai araigua ũkĩnunga ũru mũno. Ona tiga Ngai, we mwenyewe rĩ, ũraigua ũkĩnunga, tondũ nĩ ũramenya thĩinĩ waku rĩ, we ndũrĩ kumũkania na Ngai, ndũramenya wĩna gĩko, tondũ wĩhia ũtũraga waragĩria mũndũ ũguo. Caimo, ndanehia nĩ njũĩ. Mwĩroreri witũ, ndanehia nĩ njũĩ, wanehia nĩ ũĩ. Hĩndĩ ciothe ũiguaga ũkĩnunga, nĩ ũiguaga mũtinyitanĩte wega na Ngai. Very true. Na Caitani kau nĩko gacĩra karĩa ageragĩra nĩgetha akũraihanĩrĩrie na Ngai. Tondũ kĩrĩa kĩngĩgiria wamũkĩra indo cia Ngai nĩ wĩhia. Na nĩkĩo Caitani, kiugo kĩa Ngai kiugaga Caitani nĩwe ithe wa wĩhia. Rĩu rĩ, tũrarora maũndũ maya na tũrore andũ arĩa mateteirwo nĩ kĩgongona. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, he mũndũ wetagwo Esau. Esau. Esau rĩ, na Jakubu. Na nĩ tũmoĩ thĩinĩ wa Bibilia, thĩinĩ wa Genesis 25. Ĩ nĩguo. Esau rĩ, nĩwe warĩ mũkũrũ. No Esau nĩ tondũ wa ithako rĩ, ateire ũ first born wake nĩ itherũ. Ũrigithathi. Ũrigithathi. Na ũrigithathi ũyũ wake rĩ, tugaga ũrigithathi nĩguo hinya wa mbere ũrĩa wonithanirio. Ũrigithathi nĩ ũtonga. No Esau nĩ ũndũ tu wa ng'aragu ya rita rĩmwe ũguo tu, ateire ũrigithathi wake. Na ndĩraria andũ ũmũthĩ ũguo nĩ tondũ tu wa chips na soda, Au. Nĩ tondũ wa kagũkũ ga gũthiũrũrũka ga cindano, ũtete ũhonokio waku, ũkaiywo ũhonokio waku, ũgatunywo ũhonokio waku nĩ Caitani, nĩ tondũ wa irio cia rĩmwe. Rĩu kwĩ andũ matete nginya ũhonokio tũrarĩria haha. Mũndũ ũcio nginya Simon aragia na thiomi. Mũndũ ũcio rĩ, ndungata ya Ngai. Mũndũ ũcio Ngai amũhũthagĩra na njĩra nene mũno. Irio tu. Cia iria rĩmwe. Acenjanio rigithathi. Agacenjanio rigithathi wake kumanagia na hau agate. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ ate. Na nĩ nĩ agwa mworanwo na kĩroho. Ngai. Mũndũ ũcio ahũthagĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ yao, no tondũ wa mehia tu iria rĩarĩ ndengũ, mũndũ ũcio agate ũrigithathi wake. Ndakwĩra. Rĩu nĩkĩo tũkire kwaria haha maũndũ marĩa matano mangĩtũma ũte indo ciaku. Na andũ aingĩ nginya matete nginya mbeca ciao, mbeca kwanja mũno. Ndakwĩra. Gũtunywo ti kawaida. Ũrĩa wonaga Gũkonwo. atĩ nĩ watunywo mbeca, atĩ nĩ wakonwo atĩa. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtunywo, na Ngai nĩ athũire ũndũ ũyũ mũno. Ndwagĩrĩirwo, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtunywo indo ciaku, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkonwo. We wagĩrĩirwo nĩ gũthũkũma. Kiugo kĩa Ngai kwanja kiugaga kĩrĩa gĩothe tũrĩthũkũmaga na thigino itũ nĩ gitũ gĩa gũtũteithia. Mbeca ciaku, mwarĩ wa ithe witũ, ti cia kũrĩo nĩ andũ angĩ. Mbeca ciaku ti cia kũrĩo nĩ mĩrimũ. Mbeca ciaku ti cia kũrĩo nĩ maũndũ matagĩrĩire. Mbeca ciaku ti cia ndawa. Mbeca ciaku nĩ cia gũgũteithagia angĩkorwo nĩ ũkũhota gwathĩkĩra Ngai, angĩkorwo nĩ ũgũtũria ũtheru na ũthingu, angĩkorwo nĩ ũkũrũgama ta Ngai. Paulo araiga, ti niĩ ndũraga thĩinĩ wakwa, nĩ Kristo. Na angĩkorwo nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ witũ, reke Kristo ũcio athamake. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga ithuĩ twĩ tawa, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtunyagwo, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũkonwo. Na wa kerĩ, nĩ nyendaga kwĩra mũndũ haha, amba ũthikĩrĩrie thamiri yaku ũtaneka ũndũ o wothe. Amba we ũthikĩrĩrie Ngai arenda atĩa. No thĩna witũ, Caimo, na mũroreri witũ haha, ithuĩ nĩ twĩtĩkagia mũno. Ũkona atĩ nĩ ũreĩtĩkia, ona nĩ ngũigĩrĩra, ndigũtunywo, no hingo ndũrĩtie Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, ũrenda atĩa? Nĩguo. Tamba wĩthikĩrĩrie thĩinĩ thamiri yaku rĩ. Ũrenda gwĩtongoria, ũrenda gwĩtongoria. Ũrenda We. Gwĩtongoria we, thamiri yaku ĩrakwĩra atĩa we? Ngai, toria Ngai, Mwathani, tondũ nĩ ndĩreterwo kandiru gaka rĩ, nĩ ndeterwo nyũmba ĩno rĩ, Mwathani, ũrenda atĩa, thiĩ kana ndigathiĩ? Na Mwathani akwĩra rĩ, rĩu thiĩ. No rĩu maita maingĩ rĩ, ũkoraga tũtiũragia Mwathani kĩndũ. Ũmwĩraga gwathũka. Ũthikagĩrĩria meciria maku, ũthikagĩrĩria ngoro yaku, na kuma rĩngĩ na hau ndũkwamba kũria Ngai kĩũria. Kuma rĩngĩ na hau rĩ, ũrĩkora rĩu nĩ watunywo, na hau nĩguo ũrambĩrĩria kũria Ngai, Mwathani, wareka indo ciakwa ithiĩ ũguo? No kuma rĩngĩ na hau ndũgũthikĩrĩirie Ngai. Nĩ wega mũno gwĩthikĩrĩria. Thikĩrĩria thamiri yaku ĩrakwĩra atĩa. Thikĩrĩria Ngai arenda atĩa, ona kĩhiko-inĩ. Ngai arenda atĩa kĩhiko-inĩ gĩkĩ? Ngai arenda atĩa na ciana ciakwa? Mamba ũgĩthikĩrĩrie. Very Amba true. ũhoere ũndũ ũcio, wĩhe kahinda mbere ya ũthiĩte gwĩka ũndũ wothe rĩ, amba ũrie Ngai. Na andũ aingĩ matunyĩtwo nĩ kwaga gũthikĩrĩria, andũ aingĩ matunyĩtwo nĩ kwaga kĩgongona, angĩ marutĩtwo wendeni nĩ tondũ wa wĩhia. No tũngĩthikĩrĩria Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkora. Na ũguo nĩguo ndoka gũgũtangathĩra, mũndũ ũranjĩndorera haha. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ inyuĩ mũtunyĩtwo kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai. Ndatangatha mũcokerio kĩrĩa gĩothe ũtete. Ndatangatha ũcokerio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mũtete ihiko cianyu, ndatangatha rĩu icoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona inyuĩ mũtunyĩtwo atumia, Hĩ. Macoke. Macoke. Hĩ, nĩ magwĩtĩkĩrwo. Gũtirĩ mehia mũndũ angĩkorwo, Saimo rĩ, gũtirĩ rĩhia ũtagĩrĩirwo nĩ kuohera mũndũ ũngĩ, tondũ nawe nĩ woheirwo maku maingĩ mũno. No rĩu nĩ iritũ. Gũtirĩ rĩhia inene gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ. Mehia nĩ mehia. Rĩu kũringana na mũndũ nĩ wonaga rĩrĩ nĩrĩo By rĩhia the inene. way, nĩguo. No kwĩ Ngai rĩ, ndaigaga rĩrĩ nĩ rĩa ũmara, rĩrĩ nĩ rĩa kĩ. Na gũtirĩ rĩhia Ngai atangĩohera. No rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩ, he mũndũ, reke njuge ũguo, no gũtirĩ ruo ũguo ũraiga ta kũiywo mũtumia waku. We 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 we. Ũguo nake nĩguo tamaka, ũguo nĩguo Ngai aiguaga. Ũguo nĩguo Ngai Rĩrĩa aiguaga wamũtukania. Rĩrĩa tweka maũndũ macio rĩ, na nĩkĩo hĩndĩ ciothe Aisiraeli rĩ, atũraga ametaga maraya Ngai. Na akera nginya mũndũ wĩtagwo Hosea athiĩ ahikie mũtumia mũmaraya. Na Ngai akĩra mũndũ wĩtagwo Hosea atĩrĩ, rĩrĩa auma nja rĩ, ũrĩa ũiguaga mũtumia ũcio rĩrĩa auma nja rĩ, ũguo nĩguo njiguaga hĩndĩ ĩrĩa tweheria Ngai. Ũguo nĩguo Ngai aiguaga. Kwanja mũndũ mũhonoku hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kwĩhia Ngai, Ngai aiguaga ũguo o ta ũrĩa mũndũ aiguaga mũtumia wake agĩka ciĩko icio cia ũrathoni itangĩgweteka thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Ũguo nĩguo nake Ngai Aiguaga. aiguaga hĩndĩ ĩrĩa tweka maũndũ mataringanĩte na kwĩrira, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na kũu tũgacoka gũcoka kwa Ngai. Ũguo no taguo mũndũ ũcio athiaga akahũra ũmaraya, agacoka kwa Ngai. Ngai nĩ arakaraga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma mũthemba ũcio. Na maũndũ macio rĩ, nĩ matũmaga Ngai, nĩ metũmaga tũte indo citũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ njugire haha, ũngĩona Caimo ũkĩiywo indo ciaku na wĩ mwĩhokeku kwa Ngai, menya nĩ ũratonga. Kwĩhokeka, ta rĩu tuge we wĩ mĩthiĩre yaku wĩ nĩ mĩega. Mũthingu, Nĩ wĩ mwĩhokeku na indo ciaku. Ĩĩ, kwanja haha hai indo, tondũ nĩ gũtirĩ ũrutaga. Kĩndũ gĩothe. Saimo ũkambararia gũkĩra Ngai, Nĩguo. kĩu nĩkĩo Ngai waku nĩ tũigire haha. Okay. Ũngĩkambararia mbeca ciaku gũkĩra Ngai, ĩyo Icio nĩyo nĩcio mbeca Ngai. ciaku, Okay. nĩyo Ngai yaku. Na indo ciothe, nginya mbeca, indo icio ciothe nĩ kũheo tũhetwo nĩ Ngai. Ĩ, nĩguo. Na Mwathani atũheaga mbeca na gĩtũmi, Nĩguo. nĩgetha tũhote gũtũtungata na itungate wĩra wake na ũthamaki wake. Nĩguo. Rĩu angĩkorwo wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, wone rĩ nĩ ũrate indo ciaku rĩ, menya nĩ kũrĩ rebo Ngai Ngai arenda arenda gũgũtwara. gũgũtwara. We nĩ ũratonga. Nĩguo. Ĩ, ona angĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria hau, wĩ mwĩhokeku biũ na Ngai na he indo ciaku ũkoretwo ũtonge Amen. ũtete, Nĩguo. ndoka gũkũra no mark my word, nĩ ũratonga we, nĩ ũgũtherema. Amen, amen. Mũndũ wothe mwĩhokeku angĩambia gũte indo ciake, mũndũ ũcio nĩ atongaga, mũndũ ũcio nĩ egũtherema, tondũ indo icio ti tũhũ. Nĩguo. Ĩ, ndũĩ Ngai ena hinya wa gũgwĩtĩria? Ĩ, Ngai aragĩtĩria mũndũ wĩtagwo, aragĩtĩria mũndũ wĩtagwo Ibrahimu, akamwĩtĩria mũtumia wake Ĩ, Abimeleku. Ndakwĩra, na akareherwo na indo ingĩ nyingĩ mũno. Ĩni. Ĩni. Na agatũma mũciĩ wa Abimeleku hamwe nginya na andũ ake othe mathate. Saimo ũtakĩagĩrĩirwo nĩ kuona mũndũ wa Ngai haha ũratwĩrorera. Niĩ Saimo ngĩoya kĩndũ gĩakwa, itho maũndũ merĩ, ũkue kĩbiacara, ũthate. Ĩ, nĩguo. Ĩ, nginya ũgoka ũndehere. Angĩkorwo Ngai nĩaratetera mũndũ wĩtagwo Ibrahimu, how comes niĩ ndungata yake Nĩguo. angĩaga kũndetera atĩa? No nginya agũtetere. Ĩ, onawe aho ngĩaga gũteterwo atĩa? Nĩguo. Imagine, gũtuĩkaga ũtonga wothe wa Ibrahimu waumire kwa Abimeleku. Ĩ, ndakwĩra. Nĩguo gũtuĩkaga. Koguo nĩkĩo ndaiga haha, ũngĩona ũkĩiywo, Mwathani he ndambo arakũhũrĩra. Aya ka Ayubu rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Ayubu indo ciake ciothe ciathira, arĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Kĩndũ na kĩngĩ. Na nĩkĩo Nĩguo. ndaiga haha, ũngĩona wĩ mũhonoku, Oh, hau wĩ ona ndikũnyitaga ũrĩa mwĩhokeku. harauga. Eh? Hau ndikũnyitĩte ũguo, we wĩ mwĩhokeku tondũ Ibrahimu arĩ mwĩhokeku. Akĩrĩ mwĩhokeku. Ĩ. Ĩ, nĩ akĩrĩ amũrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ ma Ngai wothe. akĩmũhũrĩra maita. Ngai akĩmũhũrĩra maita. Nĩ tũgũthoma haha, mũici arĩgĩrĩirwo nĩ kũrĩha maita 11. Nĩguo. Kana arĩhe maita merĩ ma indo icio aiyĩte, Ĩ. kana mũici we mwenyewe rĩ atahwo. Na nĩkĩo tũkire gũtaha nginya ici a Amen. mĩrimũ. Nĩguo. Ona cancer nĩ mũici wĩiyaga ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na cancer ũcio rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũrĩha afya yakwa maita merĩ, kana cancer ĩyo ĩkue. Na nĩkĩo tũkire kuga haha nginya mĩrimũ nĩ mĩici. Amen. Mĩrimũ nĩ ĩkue. Nĩguo. Cancer nĩ ĩkue. Amen. HIV nĩ ĩkue. Amen. Diabetes nĩ ĩkue. Amen. Corona nĩ ĩkue. Amen. Nĩ gũtũraga. Rĩu maũndũ maya no korwo ĩkuona. Nĩ gũtũ no angĩkorwo nĩ hakuire, ona angĩkorwo yarĩ kuo, nona tiguo yarĩ rĩu, tũkaga tũhũranĩte na wega kua. Nĩguo. Ona cancer nĩ mũici. Amen. Saimo ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrwara. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, ndĩrenda kwario maũndũ marĩa matũmaga mũndũ aite indo ciake. Ĩ. Kristo athire mũtharaba-inĩ, kwanja akĩhũrwo, akĩrĩhĩra mĩrimũ itũ mbere ya athiĩte mũtharaba-inĩ. Nĩguo. Rĩu koguo ona mĩrimũ nĩ kũiya iyaga Nĩguo. thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Ĩ, Mĩrimũ nĩ madakwĩra. mũici. Ĩ. Ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrwara. Amen. Na angĩkorwo no tũrware, ithuĩ nĩ tũrĩ na ũhonio. Ithuĩ twĩna ndũranyita Saimo? Yeah, twĩ na Na ũhonio. mũrori witũ, tiga ũhonio. Ĩ. Ithuĩ rĩ, kwĩ andũ ngĩigua makiuga mena ndagĩtarĩ ciao. Nĩguo. Niĩ nani nĩ ndĩ ndagĩtarĩ wakwa, personal doctor, Ĩ. Kristo. Nĩguo. Na ndimũrĩhaga. Ĩ. Arĩhagwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Ĩ, nĩguo. Rĩu koguo ndũngĩndica na gũkorwo wĩna ndagĩtarĩ waku, Nĩguo. tondũ Kristo nĩ oĩ. Koguo mĩrimũ rĩ nĩ mũici. Nĩguo. Na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrwara. Mĩrimũ yothe nĩ ĩkue Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Saimo, nĩ wega mũno kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũte. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũte. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũte. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kuagĩrwo ona kĩmwe kũra, na angĩkorwo no kĩũre, Ngai ena hinya wa gũgwĩtĩria Nĩguo. kĩndũ kĩu. Nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Genesis. Genesis. 25:33. 25. 33. Ĩkauga atĩrĩrĩ, no Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, amba wĩhĩte kũrĩ niĩ. Nake akĩhĩta na mwĩhĩtwa, akĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nake Jakubu akĩhe Saũlũ mũgate na gĩtoero kĩa ndengũ. Ũi, nake akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Ta reke Ũndũ ũcio ngwĩre. Esaũ akĩnyarara ũrigithathi wake. Okorwo he kĩndũ menete niĩ, nĩ ndengũ. Nĩ ũndũ wa ũũ? Simoni, ndengũ rĩ, na mũtumia wakwa nĩ aciendete mũno, no cingĩrugwo, ndaririkana kiugo gĩkĩ rĩ, Nĩguo. Kwanja ndengũ ciĩkĩrwo tũnyanya twa rendi. Awe nawe ka ũragĩthondeka. Reke ndĩcithondeke haha. Gakorwo ge kega. Ciĩkĩrwo gathubu kwa umbari. Icoke ciĩkĩrwo tũmaguta na tũnyama. Ũcoke ũheo na gacabaci. Ũcoke ũheo na gacabaci. Ndũtige gweta, ndĩramenya harĩa ndĩ. Aca, indo ici rĩ, nĩcio ciatũmire mũndũ wetagwo Esau anyarare ũrigithathi wake, anyarare ũthamaki. Ngwĩciria ciarugĩtwo wake ũguo. Ciarugĩtwo ũguo. Iwe. Nĩ mũndũ wetagwo Angĩkorwo Esau arĩ mũhũtu kwaria ma tareke. No nake arĩ na ithe, nĩ itherũ arĩ narĩo. Nĩ itherũ. Ũndũ ũyũ eciragia atĩrĩrĩ, no oro ũguo Sasa nginya kwĩ andũ maratũrora haha makuaga ũhonokio ũguo. O ũguo na itherũ. Na itherũ. Ĩĩ, makuaga ũguo na itherũ, ũkona ũhonokio rĩ, no njĩke ũndũ wothe ngwĩka, njoke njoke ũhonokio-inĩ. Simon, nĩ njĩraga mũndũ haha na nĩ nyendaga kuga haha, Simon, niĩ ndanagwa na gũtirĩ wĩra mũritũ ta gũcokia ũtugi ũcio wa kũrũgama kwa Ngai. Ndanagwo niĩ nĩ njũĩ ruo. Simon, ndĩriragĩria rĩngĩ gũcoka kwa Ngai, ndĩriragĩria ũtugi ũcio ũnguĩte rĩ kũũcokia. Esau rĩ, amenyerete ũhonokio, akamenyera atĩ no thiĩ na kũu njĩke kaũndũ, njoke njoke, no rita rĩa mũico ona itherũ oro ũguo ndamenyire atĩ nĩ ndaneana ũthamaki, nĩ ndauma o first born, nĩ ndauma ũtonga-inĩ wakwa. Na ũguo nĩguo Caitani ĩkaga. Agakwĩra thiũ wĩhia-inĩ, atekũmenya atĩ thĩinĩ wa wĩhia-inĩ ũcio rĩ, nĩ kũrĩ kamũrango ka gũthĩna wahingũra. Kwĩ mũndũ atwĩrorera haha ahingũrire tu kamũrango o kanini tu ũguo kamehia, na thĩna wake wothe, Ũkiuma gũkomba hau. gwake guothe, Caimo, kwaumire kamũrango-inĩ kau ka Esau o ũguo na itherũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga itherũ nĩ mehia. Simoni, ndũkangora haha, na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri haha, Simoni, he maũndũ itathakaga namo. Niĩ ndiendaga itherũ nĩ ũhoro wa Ngai, na angĩkorwo he maũndũ itageka, Simoni, nĩ njugaga niĩ ũhoro-inĩ ũyũ njaragia ũhoro waguo rĩ, Simoni, kaũringa itherũ ona ndagĩka ona ĩmwe, tondũ nĩ mũndũ wathire mũtharaba-inĩ agĩkua nĩ tondũ wa ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ mwana wene Wanyaririrwo. Wanyarirĩtwo. Na mwana ũyũ rĩ, ndarĩ na mehia. Mwana ũyũ rĩ, Na ndarĩ akua nĩ ũndũ ndarĩ mũndũ wakwa. ehĩtĩirie. Akuire nĩ tondũ wakwa. Na rĩu rĩrĩa ngũikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nyambĩrĩrie kũthaka na ũhoro ũyũ, mwene ruo rĩ, nĩ arĩ ruo, na ruo rũu rĩ, rũtũraga rũnginyĩrĩire. Rĩu ndĩrenda kwaria atĩ itherũ, ndienda kwario kĩ. Itherũ, nĩguo. Simon, tareke ngwĩre haha, na mũndũ ũranjĩrore haha, niĩ Simon nĩ nyonete andũ mena itherũ na ũhoro wa Ngai. Na ndanakorwo hĩndĩ ndĩna itherũ itanahonoka, ndanakorwo ndĩna itherũ na wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, ndanakorwo ndĩna itherũ. No itherũ rĩrĩ rĩ, rĩrutaga mũndũ thĩinĩ wa destiny-inĩ yake. Shamba ni title. Kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 4 ya wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title deed. Nĩ tũrakũmenyithia nĩ tũhũrĩte bei thanwa kwa project-inĩ citũ ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2, ndagĩka 30 kuma Malindi Town, buroti ya 50 by 100 rĩu nĩ ciringi 110,000 cash handũ ha 130,000, nacio quarters nĩ 175,000 cash handũ ha 200,000. Nayo Matu Baraka Gardens Phase 4, ĩrĩa nĩ ndagĩka 5 kuma Matu Town na ĩhutĩtie barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass, buroti ya 50 by 100 nĩ 350,000 cash handũ ha 370,000. Oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ĩĩ, he mũndũ ũngĩ nake warĩ na itherũ wetagwo Samson. Kiugo kĩa Ngai kiugaga aciarĩtwo na mwamũro, arĩ mũndũ wetagwo Mũnasiri. Mũnaziri. Mũndũ waciarĩtwo atarĩ na ũkawaida thĩinĩ wake. Itherũ rĩu tu, itherũ, itherũ njamba yarĩ nene mũno, itherũ. O ũrĩa hũraga ũyũ egwĩtwo Nderaira. Ta njoha nyone kana nĩ papa papa. Ĩĩ, ta njoha. Ta nyenja O ũguo njuĩrĩ. kwambia gũthaka ũguo, kwambia gũthaka ũguo kũgĩtũma ate hinya wake, gũgĩtũma aiywo ũnene wake, na kumanagia na hau Samson tũramwona agĩteithio nĩ kĩhĩ. Ĩĩ, nĩkĩo arera kĩhĩ, nyitaga haha guoko ũndũgamie harĩa. Mũndũ warĩ na hinya, na ndĩraria nginya na andũ ũmũthĩ, itherũ rĩu tu ũrakora atĩ wathire ũguo ũgĩthira, rĩu ũrateithio nĩ andũ arĩa matagwo nĩ gũkorwo magĩgũteithia nĩ tondũ wa itherũ, tondũ itherũ nĩ rĩtũmaga mũndũ ate ũtonga wake, itherũ nĩ rĩtũmaga mũndũ ate hinya wake. Na ndĩraria nginya na andũ ũguo, family ciarĩ strong, family ciarũgamĩte, ihiko ciarũgamĩte, itherũ tu ũguo ũgĩthaka Ũkĩingĩra tu na mehia-inĩ ona mĩindi, itherũ. gũthaka tu na mĩindi. Ĩĩ, gũthaka tu na mũirĩtu wa wĩra, gũthaka tu ũguo. Ndakwĩra ĩma. Kumanagia na hau ũgĩthiĩ ũgĩka ũguo, kumanagia na hau ũthamaki waku na hinya waku wa gũtherema na hinya waku wa mbeca ũgĩthirĩra hau, tondũ ndwagĩrĩirwo gũte- Ũthiraga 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 ũguo. Ũthiraga ũguo. Caimo, tareke ngũtarĩrie ngwĩre, Caitani, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ baba wa mawara. Ahũthagĩra kawara kanini mũno nĩgetha kumanagia na akũnyite. No arehe kawara ũndũ wothe ũraigua nginya mwĩrĩ waku ũgĩkwĩreka, menya ti ũndũ ũcio rĩ. Eh, he kĩrĩa kĩratũma Nĩ ũndũ ũcio caitani. wĩke Nĩguo. ona andũ arĩa maiguaga magĩtharia ũndũ ũcio ti ti o mwĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ kĩroho kĩrĩa kĩragũtindĩkĩrĩria gũtharia ona andũ arĩa maiguaga nĩ ũrenda kũiya kĩndũ kĩa mũndũ toro ũguo nĩ kũrĩ kĩroho kĩrĩa gĩgũtindĩkĩrĩria ũthiĩ ũkaiye na kĩna gĩtũmi gĩakĩo na kĩarĩkia gĩtũmi kĩakĩo rĩ nĩ kwehera kĩeheraga Mm. Eh. Ĩni nĩ kwehera kĩeheraga Samson atindĩkĩrĩirio oro ũguo na kwĩna andũ aingĩ ta imagine Samson na Ngai nĩ amũhete airĩtu othe a Isiraeli no aracagũra Wa ndũrĩrĩ. Mũfilisti tondũ nake Caitani amenyaga ũyũ nĩwe ngamũninĩra haha na ndĩraririe na andũ haha hĩndĩ ĩrĩa wahonokire Caitani nĩ agũbangĩire nderira ũrĩa ũgakũgũithia kĩhonoko-inĩ hĩndĩ ĩrĩa watongire rĩ Caitani nĩ athondekire kĩrĩa gĩkanina ũtonga waku na inyuĩ andũ arĩa Ngai arathimĩte na mbeca mwĩmenyererei. Nĩguo. Inyuĩ andũ arĩa Ngai ahete ũtonga mwĩmenyererei nĩ Nĩguo. kũrĩ thũ cia kĩu mũkoragwo nakĩo nĩ kũrĩ thũ cia destiny cianyu nĩ Nĩguo. kũrĩ thũ cia ũtonga wanyu na mũngĩcimenya Nĩguo. Mũtingĩgathaka mũtingĩkarehe itherũ. Nĩguo. Seimo tareke twarie haha njugaga haha ũngĩona Ngai agĩkũrathima na mbeca ena gĩtũmi Seimo. Okay. Kwĩ andũ aingĩ mũno ũmũthĩ maretha gĩa kũrĩa makaga. Ndakwĩra ma. Ũngĩona Ngai agĩkũhe wĩra, Ngai ndakũhete wĩra ũguo ũcio ũguo. Nĩguo. Ta imagine kwĩna andũ aingĩ mũno ũmũthĩ marokire kĩroko tene makomete harĩa Uhuru Park magĩetha mawĩra we nĩ wonire handũ ha kũroka. Ĩ ma ndakwĩra. Hena gĩtũmi kĩa Ngai gũkũhe wĩra ũcio. Saimo ndiũĩ kana nĩ ũranyita wega. Ndĩranyita wega mũno mũno. Nĩ- Ndũkoe ũndũ ũcio ũguo na itherũ. Ĩĩ, koguo rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũcio rĩ Nĩguo. menya nĩ kũrĩ thũ cia wĩra-inĩ ũcio Nĩ kũrĩ thũ. ingĩtũma wehere Nĩguo. ũkomage kanyeki-inĩ o ta andũ arĩa angĩ. Okay. We. Wĩkore kanyeki-inĩ. Ĩni Ĩĩ. Caitani ũngĩhingũra kamũrango ka wĩhia ũguo Nĩguo. nĩ ũgwĩkora kanyeki-inĩ rĩngĩ ũngĩhingũra kamũrango oro ũguo nĩ ũgwĩkora kĩrĩa watoretie rĩ gĩgĩgũtoria na nĩkĩo Ngai eragĩra Isiraeli rĩ Seimo na mũroreri witũ haha amaheaga kũndũ kwĩna andũ nĩgetha mathiĩ marũe mbara ciakuo mamatoria rĩ andũ acio makamaingata Seimo. Kwĩ mbara tũtoretie cia gũtarũkĩrwo gwĩ thũ tũtoretie cia mathĩna gwĩ Nĩguo. thũ tũtoretie cia kũhũta Seimo ũngĩehera wega-inĩ wa Ngai thũ ĩyo ya kũhũta rĩ nĩ ĩgagũkora nĩ ĩgakũhotomia nĩ ĩgakũhũra thũ ĩyo Ndũkamĩhota. watoretie Nĩguo. ndũkahota kũmĩhũta rĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ wega kũmenyerera kĩrĩa Ngai akũhete. Ũmũthĩ nĩ andũ igana ndĩraria nderi Samson tondũ ithuĩ kwanja andũ ahonoku nginya ahunjia ithuĩ tũgũithagio nĩ andũ anja. Ĩ ithuĩ tũgũithagio nĩ atumia wa kerĩ nginya ahunjia magũithagio nĩ kũiya andũ anja Na tamaa ya mbeca. Na tamaa ya mbeca macio nĩ maũndũ marĩa tatũ na Saimo ũngĩmenya ona mũroreri witũ haha ũmenye maũndũ maya matatũ nĩ ũgũkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tau niĩ ona nĩ njugaga ũguo niĩ ona dada ndangĩnjĩta gwake thiĩ ndĩ nyika. Ĩ, ndangĩnjĩta tondũ ndirĩ mũraika nguoya mũndũ ũmwe njoe mũndũ ũngĩ tũthiĩ tondũ caitani no ahũthĩre ka chance ta kau hau na mũndũ ũcio rĩngĩ wone akũhaka gĩko rĩu nĩ wega kũhũthagĩra ũgĩ tondũ caitani no akũiye. Ĩ, nĩ Ona ma. rĩu ũguo ona andũ aingĩ tũrarĩria haha maratwĩrora rĩngĩ memba andũ acio marĩ ahonoku mwena no caitani rĩ nĩ aire destiny ciao nĩ aire muonere wao nĩ aire ũhonokio wao tondũ caitani wĩra wake nĩ kũiya. Nĩguo. Ona andũ aingĩ caimo maratwĩrora me njohi-inĩ tondũ nĩ matwĩroragĩra caitani akĩrĩ kũiyaire mĩtũrĩre yao na meciria mao rĩu matũraga marutithagio wĩra njohi-inĩ nginya andũ aingĩ maratwĩrorera me njera caitani oire mĩaka yao. Nĩguo. Imagine makĩohwo njera ũigua Nĩguo. mũndũ ohetwo mĩaka ite Ndakwĩra. Na ndarĩ ũndũ ũngĩekire. Ĩ ona he ibuku riugaga atĩrĩrĩ ĩ atĩ niĩ nĩ kuga ndaugire atĩ Nĩ ngwĩrĩithia. Ĩ o hĩndĩ ĩrĩa o hĩndĩ ĩrĩa mĩaka yakwa atĩ anga nĩ ngũingĩra njoe matigari ma mĩaka yakwa reke nĩ ngwetha ibuku rĩu tũkũrĩthoma. Nĩ ngũrĩetha haha ũguo caitani nĩ iyaga mĩaka ya mũndũ. Ĩni Ĩ. caimũ twakĩrĩ na andũ me njera ũmũthĩ mũndũ ũcio Nĩguo. ndarĩ kĩndũ okire. Ĩ, nĩguo. Mũndũ ũcio wokire kaũndũ akĩigĩrĩrwo kĩgenyo mĩaka yake ĩkĩiywo ĩkĩhingĩrwo. Nĩguo. Atũraga na gũkũ kamĩtĩ acabaga. Nĩguo. Atũraga maranjaũ atũraga na ibasa. Nĩguo. Acabaga tondũ caitani nĩ aiyaga mĩaka. Nĩguo. Caimũ ona gũkĩra andũ mairwo mĩaka yao tiohe matirĩ njera no thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ Nĩguo. mũndũ ũcio rĩ okaga kũrealize ena mĩaka ite ambagĩrĩrie kwĩrira akũrire ndahikanirie Nĩguo. ndarĩ kĩndũ ekire Nĩguo. ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe agĩire kĩrĩa nakĩo no nguo na Nĩguo. nĩ ndarũku na rĩu ũmũthĩ ũguo aroka kũrealize atĩ maũndũ marĩa angĩekire ena mĩaka ite o Nĩguo. hĩndĩ o ũndũ atangĩhota gũcokia mĩaka ĩyo na thutha Ndangĩhota. tondũ caitani nĩ Ona aire nĩ mĩaka mũcerere yake mũno. nĩ mũcerere mũno na rĩ ko andũ aya no mũranjigua haha no mwĩtĩkĩre mwathani tondũ Nĩguo. kũhonoka nĩ kũhingũka maitho rĩ Nĩguo. niĩ caimo ndĩriraga mũno na rĩ ko ndahonokire ndĩ mwana. Na harĩ korwo ndahonokire ndaciarwo, mĩaka ĩyo yakwa yothe ndereire njohi-inĩ, mĩaka yakwa ndereire kanyũndĩ-inĩ, mĩaka yakwa ndereire betting-inĩ, mĩaka yakwa ndereire casino, ngarĩhĩrwo kũ? Watereire kasino na indo ciaku ciothe. Nĩ indo ciakwa ciothe. Atĩ rĩu ngĩragia gũkĩra rĩngĩ. Nĩguo. Atĩ ndĩhande, no ndarĩ na kahinda. Na ndĩrarĩrie nginya na andũ ũmũthĩ matige nĩ kũrĩa matangĩtĩkĩra. Ma maramenya atĩ mĩaka yao nĩ gũte matete. Ona ndĩrakĩaria na mũndũ thaa ici ekwa mũtumia nĩ ateire mwana wake. Na agĩte famĩlĩ yake akĩmatiga, rĩu ateagĩra mĩaka yake kwa mame ũngĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ, ateagĩra kahinda gake kũu. Oye, na no agacoka. Na no agacoka gwake. Na rĩngĩ no gũkaingatwo. Kana ũgakora nĩ kĩmwana kĩoirwo nĩ mũtumia mũkũrũ. Kĩrate mĩaka yakĩo na mũtumia mũkũrũ. Kĩiyĩtwo mĩaka yakĩo kũu. Ĩni. Na mĩaka ĩyo ndĩgacoka, Saimo. Ona mũirĩtu aigĩtwo nĩ mũbaba. Aigĩtwo nĩ baba hau. Na nĩ arerwo ndakahiki, na nĩ aretigĩra kũhika nĩguo ndageke atĩ. Ĩ, ndakarege kũrĩhĩrwo nyũmba. Ĩ, ndakwĩra taine agate mĩaka yake. Agate mĩaka yake. Nĩ kũiywo. Nĩ kũiywo. Tondũ ũcio nĩ wĩhia. Wĩhia nĩ ũtũmaga mũndũ ate mĩaka yake. Saimo, thomera Genesis 33:18 nginya 20. Genesis, wanjĩrake. Genesis 33:18. Gwetha Genesis 33:18. 33 18. Oye, ĩkauga atĩrĩrĩ, thutha wa Jakubu kuma Padani Aramu, agĩkinya o wega itũũra-inĩ rĩrĩa inene rĩa Shekemu kũu Kanani. Genesis 33:18. Genesis ti kĩambĩrĩria. 33:18. Ĩni. Cokera pole. Haya, reke o hanini tu. 33:18, reke ndĩmĩke atĩrĩngĩ. Ĩkauga atĩrĩrĩ, thutha wa Jakubu kuma Padani Padani Aramu, agĩkinya o wega itũũra-inĩ rĩrĩa inene rĩa Shekemu kũu Kanani, na akĩamba hema hakuhĩ na itũũra rĩu inene. Nake akĩgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na betha 100 kuuma kũrĩ ariũ a Hamoru ithe wa Shekemu, harĩa ambire hema yake. Agĩaka kĩgongona handũ hau na agĩgĩta Eli Elohe Isiraeli. One Jakubu auma Padani rĩ, athire kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ekire rĩ, Simon, nĩ gwaka kĩgongona. Na agĩcoka kĩgongona kĩu agĩgĩtania na rĩtwa rĩa Ngai, tondũ agĩtire Eli Erohe. Eli Elohe. Eli Erohe. Agĩgĩtania na rĩtwa rĩa Ngai, tondũ amenyire atĩrĩrĩ, gũkũ ndagũra rĩ, no nginya njake kĩgongona kĩa Ngai. Na ndĩgĩtanie na Ngai wakwa. Seimo, ũũ nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo. Seimo, andũ aingĩ tũrarĩria haha matirĩ kĩgongona. Ndĩraria na andũ me USA, na nĩ kũndũ kwene nĩ kũgũra magũrĩte, ona matirĩ magũra. Na kũndũ kũu rĩ, wathiĩ ũikara kuo rĩ, ndũrĩ kĩgongona gĩgũtetagĩra, ndũrĩ Ngai ũgũtetagĩra. Seimo, andũ aya ũrona gũkũ matũragio nĩ igongona cia Ngai ingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matũragio nĩ ngai cia gũthĩnja, nĩ kũrĩ andũ matũragio nĩ ngai cia ũganga, nĩ kũrĩ andũ mahoyaga mĩeri, nĩ kũrĩ andũ mahoyaga njata. Na andũ acio rĩ, no wathiĩ wenyitĩra indo ciao na ndũrĩ kĩrĩa kĩragũtetera. Seimo, gũkũra nĩ wate indo ciao. Jakubu amenyire ĩno thiri kĩrĩa ndĩreka, na tondũ nĩ ndagũra gũkũ Padani Arani ĩno, kĩrĩa ngwĩka rĩ, nĩ ngwaka kĩgongona ndĩgĩtanie na rĩtwa rĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo tũrarĩria haha, Simona, nĩ mũndũ nĩ mũhonoku, no nginya Ngai ndoĩ nĩ wagũrire nyũmba. Ndakwĩra. Tondũ ndũmwĩtanĩtie, ona ndũmwĩraga. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo. Na nĩkĩo tareke ngũhe thiri haha. Simona, ũthikĩrĩrie. Thikĩrĩria haha na mũrori witũ haha. Saimo, na andũ arĩa me USA mũthikĩrĩrie haha, na andũ arĩa me Germany. Ciana iria ũciarire kũu wathire nĩ tofauti mũno nawe. Na andũ arĩa me gũkũ na arĩa angĩ arĩa me nja mũthikĩrĩrie, gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka angĩkorwo nĩ mũkenda gũtũria marĩtwa ma ciana cianyu na ũtonga wa kũrĩa guothe mũgathiĩ. No nginya ũkanyitithania ciana ciaku na kĩgongona kĩa Ngai waku. No ũngĩkaga kũnyitithania ciana ciaku na family yaku na kĩgongona, ciana ciaku nĩ igathira, indo ciaku nĩ igathira. Tondũ itirĩ kĩgongona kĩrĩa gĩcitetagĩra. Na kĩrĩa ũmũthĩ ũrona twagagĩte ũguo, kĩrĩa ũrona tũrathũkũme, indo citũ igĩthiaga, indo citũ ikĩiyagwo, Caimo, gũtirĩ kĩndũ gĩtũtetagĩra. Twĩ gwathũ, no gũtirĩ kĩndũ kĩratũtetera. Ta reke ngwĩre, Aisiraeli rĩ, tiga nĩ Ngai wamaiguĩrĩire tha rĩ, Mekwa Farao rĩ, thutha wa Joseph gũkua rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nake Farao akĩmahinyĩrĩria, akĩmatua ngombo. Ũmũthĩ ũguo nĩ kũrĩ ũkombo. Caitani ekĩria nginya ciana citũ, na kĩrĩa kĩngĩtũma ciana citũ ciume ũkombo-inĩ ũcio nginya wa njohi, kiume ũkombo-inĩ wa maũndũ marĩa mamahinyĩrĩirie, nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩmatetagĩra. Caimo, tareke ngwĩre, Caimo, mwĩroreri witũ na mũndũ ũrathikĩrĩria haha, korwo na kĩndũ kĩgũtetagĩra, korwo na kĩndũ kĩaragia Amen. ũhoro waku, Nĩguo. korwo na kĩgongona gĩkwaragĩrĩria, korwo na mũndũ waragĩrĩria ciana ciaku, no ti mũici. Na nĩ njugaga haha, Ngai akũhe roho wa kũdisan, tondũ Ngai ahũthagĩra andũ kona ũndũ kĩndũ kĩragũtetera. Caimo, twauma haha rĩ, na nĩ mũgũthũkwa ũrĩa andũ aingĩ mũno. No kwĩ andũ aingĩ mathiaga kwa ganga, na kwĩ andũ aingĩ mathiaga kwa uchawi, no rĩu we nawe ũregerekanio nao na mũrutaga wĩra nao, no we rĩ, ndũrĩ. Maũndũ marĩa marekwo, Pastor Sam, rĩ, gatakĩrĩ maingĩ. Na niĩ reke ngwĩre, tondũ niĩ kwanza rĩu industry-inĩ ĩrĩa ndĩ, ũmenye nĩ andũ gwetha igweta na kĩndũ twĩtaga command, yani mũndũ ũcio agakorwo nĩ araingĩra handũ agatambũrwo. Maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ maingĩ mũno mũno. Na rĩu mũtino ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo wĩ kuo nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ ũrĩa gũgũthiaga na mbere, agoka akambia kwĩgerekania na andũ aya akora. Ta rĩu reke ngũhe for example, na niĩ ndirĩ na mbara na mũndũ o wothe. Nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel kana mũhunjia, mũndũ ũcio nĩ mũrebi na ndakaga hiki. Rĩu we nawe woka ũkauga atĩ angĩkorwo ng'ania nĩ arutaga mĩtukũ ĩno na arĩ o harĩa igũrũ rĩ, na ithuĩ ona niĩ ndigũkĩmĩruta. Ũgũcoka gĩcagi ũgakuĩre kuo, tondũ ũyũ maũndũ marĩa areka ndũĩ. Ndũĩ. Jakubu rĩ, ahandie kĩgongona gĩkĩ rĩ, gĩtagwo Eli Erohe rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahete. Yani Jacob, kĩndũ kĩa mbere ekire atĩrĩ, ambire kũmenya rĩ atĩ Ngai nĩ ahete. No nginya angĩambire kũhanda kĩgongona gĩa gĩa kuga atĩrĩ, Ngai nĩ ahete. Kĩgongona gĩkĩ kĩmũtaragĩrie, kĩmũtetagĩre na kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahete. Na Caimũ rĩ, thĩna witũ nĩ ũũ, ona tũngĩthiĩ tũtonge tuone mbeca ciganana, tũtiririkanaga Ngai nĩ atũhete. Very true. Tũngĩthiĩ tuone ciana na tũhike, Ah, ũriganagĩrwo, ũkariganĩrwo ũriganagĩrwo nĩ ũndũ Ngai nĩ ũcio. Ngai ũkũhete. Ũngĩthiĩ, mũndũ ũratwĩrorera, ũthiĩ mũrĩmo ũhikio nĩ mũthũngũ, ũriganagĩrwo Atĩ nĩ Ngai ona ti ũkũhete mũthũngũ kũhikio. ũcio. Gũthiĩ gũkinya rũraya tu wone wĩra, nĩ ũguo. Nĩ ũguo, nĩ warikanirie na Ngai hau. Wone maratathi, Ngai nĩ ũguo, nĩ mwarĩkania. Ngai nĩ mwarĩkania. Rĩu ningĩ ũrĩririkanaga Ngai rĩrĩa warĩ thĩna, na nĩkĩo mũndũ wĩtagwo Jacob amenyire niĩ Ngai nĩ ahete. Na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo nĩ Ngai ũkũhete. Kĩhiko kĩu wĩ nakĩo Nĩ nĩ Ngai Ngai ũkũhete. Very No true. ũngĩkariganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete, hingo ĩyo caitani nĩ akaingĩra na nĩ agagũtunya indo icio. Caimũ, kĩndũ Ngai akũhete rĩ, caimũ, ndũngĩkorwo na ruo nakĩo. Kĩndũ Ngai akũhete, mwĩroreri witũ haha, ndũngĩkorwo na ruo nakĩo, tondũ Ngai ũcio ũkũhete rĩ, no agakũhe rĩngĩ. Very true. No maita maingĩ, caimũ na mwĩroreri witũ haha, nĩ tũriganagĩrwo ta mũndũ tuonaga hinya witũ. Ai, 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 niĩ nĩ hinya wakwa, niĩ nĩ ũũgĩ wakwa, niĩ na nĩguo njũkagĩra ũtukũ. Na Caimũ, nĩguo kwĩ andũ ndĩ mokĩrire mwethi. ũtukũ na caimũ, niĩ ndanakoma nja. Nĩ Rĩu ũthikagĩrĩria. tiga gũkĩra ũtukũ, nĩ kũrĩ ũkomire nja. Ĩ, Nĩ kũrĩ ũkomire nja. Tiga rĩu egũkĩra ũtukũ, nĩ kũrĩ ũkomire nja na okĩria atarĩ kĩndũ. Na ndarĩ Nĩ kũrĩ ũikarĩte nja mwaka mũgima na ndarĩ nginya mbeca cia kũinũka. Rĩu rĩ, hĩndĩ ciothe kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, nĩ Ngai ũkũhete. Onaga Ngai. Onaga Ngai. Ona wahota kũgũra ngirathi ta ĩno, Nĩ Saimu, Ngai. ona nĩ Ngai ũkũhete. Niĩ mama Wahota kũrĩa ranji, ona nĩ Ngai watũma ndĩe. Ndakwĩra. Wahota kũgũra gakuo ta gaka, ona nĩ Ngai watũma ngũre nguo ĩno. No ũngĩkona ũguo, Saimu, kĩgongona kĩu gĩgũtũra gĩgũteteire Ngai ũcio. Angĩkorwo wathiaga keca na kamũbuto. Kama ndoa ndoa. Gacina na njiki. Rĩu na rĩu wona rĩu thikũ ici ndekĩra gathuti ta gaka rĩ, ũkona ma nĩ Ngai. Ngona ma nĩ Ngai. Saimu, he rĩmwe nĩ njugire haha ndĩcitagia wega wa Ngai, ngarĩra maithori mũno, ngona Ngai. Saimu, niĩ ta reke ngwĩre na mwĩroreri witũ haha, na ũyũ nĩguo ũhoro wa ma. Niĩ nĩ ũigua gwĩikia mũtũrĩre free, niĩ ndanyitanire na Ngai na ndĩraga kanitha ũguo ira. Nĩ ũrĩ waigua kũrĩo nĩ roho mũtheru wa Ngai? Angĩkorwo mũrĩu anyuaga haha agathiĩ akĩanagĩrĩra nĩ tondũ wa kũrĩo njohi ĩyo ĩgatũma athiĩ anagĩrĩre akĩrumanaga, niĩ naniĩ nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Rĩu niĩ ndagũrũkire, ndatuĩkire chizi kwĩhoka Ngai. Kwĩhoka Ngai. Atĩ niĩ ona ingĩaga kĩndũ, niĩ njũĩ Ngai ũrĩa watũmire ngaciarwo, Ngai ũcio nĩwe akũhe, Ngai ũcio wanjĩtire ũhonokio-inĩ, No Ngai ũcio nĩwe agũkũhe. akũhe. Ndikaiya mũndũ na ndikahenia mũndũ na ndigatunya mũndũ, no Ngai ũcio nĩwe ũheaga. Amen. Ngai ũcio nĩwe arĩhe. Nĩguo. Ngai ũcio nĩwe ũheaga. Ngai ũcio nĩwe ũhete mwĩrĩ. Ngai ũcio nĩwe ũhete muoyo. Ngai ũcio nĩwe ũhete. Ũguo nĩguo Jacob amenyire nĩ Amen. Ngai ũhete. Mũndũ ũratwĩrorera hau, mwene witũ witũ, ndũkanone hinya waku, ndũkanone mbeca ciaku, ndũkanone ũtonga waku. Hĩndĩ ciothe ona inyuĩ mũthiĩte mũrĩmo, tiga kuona hinya waku, tiga kuona maratathi macio, tiga kuona connection, ona Ngai. Ũguo nĩguo Jacob oigire, na ona Ndikuga ndĩ na Ngai ma connection. Tĩ nĩ ma No connection. ka ũndũ ũcio ona nĩguo ũtũmaga andũ mage mawĩra rĩu, tondũ rĩu nĩ ũiguaga mũndũ akiuga, "Ah, ũtarĩ na connection ndũngĩona wĩra." Wĩ ũkaga kwĩhoka Ngai, ũkehoka connection. Ĩĩ. Ũkariganwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũkona rĩ wehoka connection ĩyo rĩ, connection ĩyo ũkoraga nĩ ya fail nginya ũgacokerera Ngai. Nginya ũkehoka Ngai. Same ndika niĩ nĩ ũndũ wa gũkuhĩrwo nĩ my mom ndĩ mũnini, nĩ njũĩ kwĩhoka Ngai na njĩra nene mũno, nĩ njũĩ gweterera Ngai. Tondũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa ndũire rĩ, niĩ ndirĩ ndathiĩ kwĩra mũndũ ndirĩ. Ona nĩguo ngwĩraga ciana ciakwa ũmũthĩ, inyuĩ mũrĩega mwĩra baba, nĩ mũnjĩraga baba ndirĩ kĩndũ, no niĩ rĩ ndirĩ ndera mũndũ. Ndũrĩ. Ndirĩ. Ndirĩ ndera mũndũ ndirĩ he, tondũ ndirĩ ndaheo, no ndeta Ngai nĩ aheaga, tondũ nĩ Ngai ũhete, na nĩkĩo ndingĩigua hinya nginya kũgayana kĩrĩa ndĩ nakĩo, kamũgate gakwa, kwenyũrangĩra mũndũ ũngĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Kristo, ndikwenda twarie topic ĩyo, no nĩguo, no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Kristo we mwenyewe anyũrangire mũgate akĩhe arutwo aku. Very true. Akĩhe arutwo Akĩmera ake. marĩanĩre. Makĩrĩanĩra. Na rĩu ona tũrorete Dithemba, wĩrĩ ndĩkwenyũra na mũgate waku na mũndũ ũngĩ. Oh, yes. Wĩrĩ ndĩkwenyũrĩra mũndũ ũcio ũtarĩ, wĩrĩ ndĩkwenyũrĩra mũndũ ũcio waririkana nĩ Ngai ũkũhete, nawe ũhote kwenyũrĩra andũ arĩa angĩ. Ah, nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Genesis 29:18. Sawa. Ũngĩona ũgĩte indo ciaku, ah, nĩ kuonania nĩ kũrĩ na level Ngai ĩragũtwara. Genesis 29:18. Genesis 29:18. 18, eh? Ĩkauga atĩrĩrĩ, Labani agĩcokia atĩrĩ, nĩ kaba ndĩmũheanĩte kũrĩ we gũkĩra ndĩmũhe mũndũ ũngĩ. Ikara igũrũ na niĩ ũndungate. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩtungata mĩaka 7 nĩguo aheo Rakeli, no harĩ we yarĩ o ta matukũ manini nĩ ũndũ wa ũrĩa amwendete. We, mĩaka ĩyo yathira, Jakubu akĩra Labani atĩrĩ, rĩu kĩhe mũtumia wakwa ndĩmũhikie, tondũ nĩ ndĩrarĩkirie ihinda rĩakwa rĩa gũtungata. Nĩ ũndũ ũcio Labani agĩkĩũngania andũ a kũu othe, akĩmarugĩra iruga. No rĩrĩa hwaĩ-inĩ wakinyire, akĩoya mwarĩ Lea, akĩmũnengera Jakubu, nake Jakubu agĩkoma nake. Haha nĩ ũkũndarĩria wega, Pastor Sam, tondũ wa rĩrĩ, ũrenda kuga mũndũ no Jakubu akomire na Lea ũtukũ mũgima atakũmenya nĩ Lea? Warĩ rĩrĩ, tathikĩrĩria, gũtariĩ kũringana na Isiraeli rĩ, na warĩ ũndũire wao na mũtugo wao rĩ, mũndũ ũngĩoririe mũndũ rĩ, wanengagĩrwo ũtukũ. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, ona korwo no ũtukũ rĩ, no ta kuga atĩ rĩu niĩ thaa ici no thiĩ ngore mũndũ ũngĩ atĩ njage kũmenya nĩ nyina akamaina ũtukũ mũgima? Ndũĩ, kĩndũ kĩa mbere menya mationanĩte nake. Magĩtindanagia. Ndũĩ nĩ ũtukũ. Ah, mũndũ ũyũ nĩ amenyaga ũyũ. Aca, Saimo rĩ, mũndũ ũyũ ndamenyaga. Nĩki? Mũndũ ũyũ rĩ, kũringana na niĩ rĩ, no korwo atamenyaga, tondũ kĩrĩa we mwenyewe atungataga rĩ, nĩ njugaga haha he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, love na lust. Nĩ kũrĩ ũtharia na nĩ kũrĩ kĩndũ gwĩtagwo wendo. Na indo ici nĩ indo igĩrĩ tofauti. Na mũndũ ũyũ rĩ, nia yake ndiarĩ gũkoma nake, we mwenyewe rĩ, arĩ wendo. Toko akiugire ambe aigue Lea. Ta thikĩrĩria, warĩ wendo. Na nĩendete Recho mũno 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 mũno. Koguo rĩ, we mwenyewe nĩ eharĩirie kwenda mũndũ ũyũ wetagwo Recho. No kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio ũrĩa akĩruta wĩra mĩaka 7, akĩnengerwo Lea handũ ha Recho ũrĩa endete. Tondũ ũguo nĩguo Caitani ĩkaga. Caitani nĩ divataga destiny citũ. Ũmũthĩ ndĩrarĩria na andũ ũmũthĩ ũguo, Caimo, kĩrĩa mũndũ abangĩte gũtuĩka tikĩo atuĩkĩte. Ona kwĩ andũ moragirwo ngoro nginya family tumĩte, Caimo. Njugaga njamba ĩno Jakubu ndĩmĩtaga njamba ya wĩtĩkio, no nĩ tuona nĩ yarĩ na kĩgongona hĩndĩ ciothe, yamenyaga nĩ Ngai ũmĩhete. Nĩ kũrĩ andũ nginya moragĩtwo ngoro nĩ Caitani, handũ ha kĩndũ kĩrĩa mendete rĩ, makanengerwo kĩndũ gĩtarĩ kĩo. Na magetĩkĩra. Na makauga magetĩkĩra nakĩo, makauga, makona, "Ah, no rĩa no gacicingũ." Gĩkĩ kĩngĩ ndigũtinda ngĩrutĩra wĩra mĩaka ĩyo yothe. Reke njikare nakĩo. Mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ njĩraga mũndũ haha nginya kanitha-inĩ, tiga kũiganĩra ũtarĩ wakinya, ũtarĩ wenyitĩra kĩrĩa we mwenyewe wendaga, ũtarĩ wakinya pasi-inĩ gĩtũmi-inĩ gĩaku. Tiga kũiganĩra. Mũndũ ũyũ wetagwo Jakubu rĩ, Ndaiganĩrire. Ndaiganĩrire. Nĩ ũgĩthiĩ na Anengerwo mbere mũndũ kũruta. wetagwo Reco. Rĩu kĩndũ kĩa mbere tũrona mũndũ ũrawĩstĩrwo mĩaka yake, o ũrĩa tugire haha. Mĩaka 7. Mĩaka 7. Kĩndũ kĩa mbere nĩ orĩra thĩ. Na njamba ĩno nĩ ĩraruta wĩra, tondũ kĩrĩa Caitani endaga nĩ ũguo, tũtere kahinda gaitũ gwake, ũnini witũ rĩ, tũũhũthĩrĩre gwake. Ta thiĩ ũkarora niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, cũcũ witũ rĩ, ũmũthĩ ũguo rĩ, ona angĩenda kwĩhia tangĩkĩhia. Ona kwambia kũ? Ona angĩambia kũrĩ nĩ he mĩaka caimo ĩkinyaga ũkaigua ona angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, ũkona gwĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka. Tondũ mũndũ agĩkinyia mĩaka 100 rĩ, ndangĩaga na oro ũguo nĩ hinya. Atĩ mĩaka 100 ona ndwagĩthi mũno, Pastor Sam. Ona wĩna mĩaka 70 rĩ, aika wĩna ona rĩu tithi ti ũkĩhorere. Rĩu rĩ, mĩaka ĩno 70, na ikĩo Caitani kĩrĩa arwaga nakĩo rĩ, nĩ ũnini. Caimo, ũmũthĩ kwĩna andũ manyitĩtwo manengeretwo rĩa wa njohi, matũraga njohi. Nĩmacenjanĩirio. Nĩ macenjanĩirio. Handũ harecha ũrĩa monete rĩ, atĩ niĩ ndeka atĩ nĩ ngateithia aciari akwa. Rĩu ũtũraga na rĩa gacicingũ karĩa Uye. Na ũkaigana nako, na rita rĩa mũico ũngĩaga kwĩmenya rĩ, ũgakua na karĩa karĩa. No njamba ĩno njugaga yarĩ njamba ya wĩtĩkio, na arĩ no kuoneke ndũ ta ya wĩtĩkio, ona nengeretwo ũguo igia ca niĩ Ona kĩrĩa nyendete rĩ, ona njenjanĩirio ũguo, ona wĩcitĩirwo mĩaka yakwa, nĩ ndetĩkĩra Ona kũrĩha makanitha-inĩ, thogora. Pastor Sam, ũgĩkoraga nĩ kũrĩ andũ macenjanĩirio, ũgakora mũndũ arĩ na kĩoneki kĩnene, no athiĩ ona kawĩra karahota kũ meet bills ciake, nĩ ararĩha nyũmba na akarĩa, akaiganĩra hau. Hĩndi. Rĩu nĩ ariganĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ariganĩrwo. Ona kwĩ andũ mahoyaga, rĩngĩ arahoyaga Ngai, Mwathani, he ngari, he ngari, kumanagia na hau ona nduthi. Akana akona cia Uber. Kana akona nĩaiganĩra. Cia Uber. Rĩu mũndũ ũcio, rĩu kĩoneki gĩake gĩothe gĩathirĩra hau. Rĩu oĩ nĩ akinya destiny yake, na Caitani ũguo nĩguo endaga rĩu gwĩka andũ. Handũ ha kĩrĩa ũkũhoete rĩ, agakũnengere kĩndũ gĩkuhĩrĩirie kĩu. Okorwo ũkũhoete nduthi rĩ, agakũnengere baiki. Rĩu ũgaikara na baiki, ũgaikara na baiki nginya ũgakua nayo. Na nĩkĩo ona nginya andũ arĩa marĩa na harĩa tene, aguka witũ, andũ acio tondũ matioĩ kũrũĩrĩra destiny ciao, andũ acio matũraga maiyagwo mĩaka yao, ũtonga wao, indo ciao, atumia ao, ciana ciao, tondũ matioĩ. No mũndũ wĩtagwo Jakubu rĩ, amenyire ca niĩ onokorwo Labani nĩ anjia mĩaka yakwa haha ya tũhũ, nĩ ngũruta wĩra rita rĩngĩ nginya nengerwo niĩ kĩrĩa niĩ nyende nyendete. No kĩrĩa kĩratetera Jakubu rĩ, nĩ kĩgongona. Ko Jakubu ndarĩ kĩgongona gĩa kũmenya Ngai nĩwe ũhete. Caimo, ũngĩakorire mũndũ wĩtagwo Jakubu, nginya Reco ũyũ rĩ, agĩtunywo. Ĩĩ, nĩ ma. Tondũ na Reco ndũĩ ndaikarire ũyũ eka atĩ Ndakuire harĩa akua mĩhianano ya ithe. Akua mĩthaiga na indo cia ithe. Akuire kwanja gũtuĩkaga akuire akĩheo mwana. Ĩĩ. Haiya. Ĩĩ, nĩguo gũtuĩkaga akuire akĩheo mwana. Rĩu kwenda kuga atĩrĩrĩ, no Jakubu amenyire atĩ ndikũiywo mĩaka yakwa. Na ndĩrarĩria na andũ haha ũrabatara gũtua matua, ndikũiywo mĩaka yakwa rĩngĩ. Ndikũiywo mĩaka yakwa nĩ njohi. Ndikũiywo mĩaka yakwa nĩ bangi. Ndikũiywo mĩaka yakwa nĩ ikeno. Ndikũiywo mĩaka yakwa nĩ cingo nĩ cingo. Cut. Ũngĩona ũndũ ũgĩcokera maita merĩ, maita matatũ, ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Wagwo nĩ kũrora na ritho rĩngĩ, na ũrore na maitho mangĩ ma Ngai, atĩ wone ũrateire kĩndũ rita rĩrĩ, na niĩ ndĩrate rita rĩrĩ, rita rĩrĩ rĩngĩ ningĩ ndĩrate, rita rĩngĩ rĩngĩ ndĩrate. Ũndũ ũcio rĩ, wĩna Wa ũndũ ũroiga. Kawaida. Ti kawaida. Ũngĩona atĩ ndĩratunyĩtwo rita rĩrĩ, ningĩ ndĩratunywo rita rĩngĩ, ningĩ ndĩrate mbeca ciakwa rita rĩngĩ, ũndũ ũcio rĩ, Caimo, no nginya ũndũ ũcio ũrore na ritho rĩngĩ. Tondũ ũndũ ũcio rĩ, hena ũndũ ũraiga. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tũngĩona mũndũ ta Jacob rĩ, atunyirwo kĩndũ kĩa mbere, tũkĩona nĩ atunywo irigithathi, ũrigithathi. Rita rĩa kerĩ rĩ, aroka gũtunywo kĩrathimo. Gũkĩrathimanwo rĩ, ndararathimwo. Nĩ ate ũrigithathi, rita rĩa kerĩ ate kĩrathimo. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 27 33, Isaka rĩ, kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wĩtagwo Jakubu rĩ, rĩu na ithe Isaka rĩ, ate kĩrathimo gĩake rĩ, athire Jakubu rĩ abangĩirwo ũrĩa Esau abangĩirwo nĩ mamu wao ũrĩa rĩu egũkĩhene ũrĩa Ũrĩa Jakubu ũrĩa ekũrathimwo. Jakubu ekũrathimwo handũ ha Esau tondũ kwĩ andũ mabangagĩrwo ũguo demon cikaraga na gũkũ cigĩbanga Yani ũrabangĩrwo nĩ mamu ũrĩa wanyu. ĩĩ, ũrĩa kĩrathimo gĩaku we ũtegũkorwo nakĩo ũrĩa ũrĩa ũtekũrathimwo Nĩguo. ũrĩa kĩrathimo gĩaku gĩgũthira ta imagine na nĩ thũire mũno roho wa ndirĩ kiugo kĩa Ngai kwanja kĩaragĩrĩria hau wega mũno mũndũ wetagwo Jakubu rĩ tondũ nĩ aharĩrĩirio wega mũno nĩ ithe rĩ Nĩ nyina. nĩ nyina rĩ kabũri karĩ ho no nake mũndũ wetagwo Esau rĩ athire na kũu Athiĩ gĩthaka-inĩ kũ nĩ nĩ kakĩagĩra. agĩikara nĩ ndamenyaga agĩikara akĩnyitwo nĩ roho wa ndirĩ tondũ ndirĩ nĩyo yatũmire kĩndũ kĩa mbere mwenyege age kũrathimwo wa kerĩ kwaga kwĩbanga na caitani ũkũhe kaũndũ ahũthagĩra kwaga mũbango Saimo ona andũ arĩa maratwĩrorera haha caitani kĩrĩa endaga gwĩ nĩgetha agũtorie nĩgetha ahote kweheria irathimo ciaku ambaga agakora mũndũ ũcio ndarĩ mũbango mũndũ ũcio ekaga maũndũ make mothe nĩ andũ arĩa tugaga matarĩ kĩharĩro mũndũ ũcio ndarĩ Ũguo, pa, pa, kĩharĩro pa, pa. mũndũ ũcio ekaga maũndũ make ũguo atarĩ na mũbango mũndũ wetagwo Esau ndarĩ kĩharĩro ndarĩ mũbango wa kerĩ arĩ na roho wa ndirĩ na caitani nĩ arehaga ndirĩ nĩgetha ambe atũraihanĩrĩrie na kĩrathimo gitũ kana atũtunye kĩrathimo gitũ no ũguo nĩguo Jakubu ekire Esau ekire nĩ ndirĩ yaingĩrire na kumanagia na hau rĩ irathimo ciake rĩ akĩaga kũrathimwo Esau ateire kĩrathimo maita maigana maita merĩ nake mũndũ agĩte paradise kũndũ gwa ikeno nĩ ũndũ wa mehia ta nĩ ta thomera Genesis 3:24 Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ hau Pastor Sam. Ona mũndũ wanyu rĩ Eh. angĩkorwo ũyũ nyina nĩwe ũramũcenjanĩria kĩrathimo rĩ ĩĩ ũguo na mũndũ wanyu mũndũ wĩ hakuhĩ nawe rĩ Saitani gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra ona thoma hau Genesis 27:33 Genesis 27 33 ikauga atĩrĩrĩ Isaka agĩkĩna agĩkĩinaina Agĩkĩinaina. agĩkĩinaina mũno akĩũria atĩrĩ nũ ũcio ũngĩ ũkũguĩmĩte na andehera nyama ndacirĩa oro rĩu ndacirĩa o rĩu ndacirĩa oro rĩu na ũtanoka ndangĩtahĩka na ndamũrathima na ti itherũ nĩ mũrathime rĩrĩa Esau aiguire ciugo cia ithe agĩtumũka na kĩrĩro kĩnene na kĩa ruo akĩra ithe atĩrĩ ndathima ona niĩ baba ndathima no ithe akĩmwĩra atĩrĩ mũrũ wa nyũkwa okire na wara ahenia na oya kĩrathimo gĩaku kaĩ kũrathima mũndũ nĩ ithuĩ to ciugo na ithuĩ to ciugo angĩakĩgwetire Andũ aya matihanaga ta Ngai andũ aya matirĩ na kĩrathimo kĩngĩ ndarĩ tondũ kwarĩ nakĩo nĩ angĩamũrathimire kĩrĩa mũrie no wĩra amũheire no wĩra mũritũ amũheire wa gũkinyĩra kĩrathimo gĩake Na nĩwona- na nĩwona kĩrĩa ekire rĩu ambĩrĩrie kũ realize thutha-inĩ akĩrĩra mũno na ndĩraria na andũ haha mbere Saimo ũngĩũka ku understand he kĩndũ ũtete no hate kahinda gaku no hate kĩrathimo gĩaku no hate mĩaka yaku Saimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kumanagia na hau ũgĩaga na depression Nĩguo. na andũ aingĩ nginya ũmũthĩ ũguo kĩrĩa kĩramarĩa nĩ depression tondũ he kĩndũ mateire na nĩkĩo tũkire na topic ĩno haha mũrũ wa ithe witũ tiga gwĩtĩkĩra gũikara njohi-inĩ Nĩguo. tiga gwĩtĩkĩra gũikara wĩigĩtwo Aca, rĩu ũkĩra he hĩndĩ ũkarĩra he hĩndĩ ũkarĩra he hĩndĩ ũkoria narĩ korwo nĩ ndoĩ narĩ korwo no hote gũcokia mĩaka yakwa na thutha ona he rwĩmbo rũinagwo ũguo nĩ mũndũ wa nyĩmbo ici cia kĩrĩa cia gũkũ thĩ Fatuma na Nyambura Eh, niĩ na rĩu mũirĩtu ndikũina. wa Kinyi Eh, rĩu rĩu mũndũ ũcio aroka kũ realize Nĩguo. aroka kũrĩra thutha-inĩ na arĩ korwo nĩ ndokire kwa Ngai na arĩ korwo nĩ ndahonokire na arĩ korwo kaba ingĩahonokire Nĩguo. kaba itangĩambirie maũndũ macio nĩ tondũ kĩ caitani hingo yothe ambaga kũrehe gĩtambaya agakũhinga maitho no raha no raha no raha no kũina no kaba kũina itangĩigirwo nĩ mũbaba kaba itangĩigirwo Ii. rĩu mũbaba ũcio nĩ akua andigana kana kamwe kanini na ona ndĩrarigwo rĩu nĩ gakũ ona ngũthiĩ nako gwitũ gatuĩtwo ũũ rĩngĩ no gatuĩte ona ti kabira yanyu rĩu kumanagia na hau rĩ ũgũcoka kũria thutha-inĩ depression wambĩrĩrie kuona harĩ korwo nĩ ndoĩ ndingĩekire maũndũ-inĩ maya tondũ ona andũ aingĩ ũmũthĩ maratwĩrorera haha mama mamatũrĩtie narĩ korwo nĩ ndoĩ mambagia kwĩrira ta Esau nĩ tondũ irathimo ciao rĩ nĩ ciairwo o itherũ magĩcenjania o itherũ nĩ ciairwo koguo no nginya wambe ũmenye caitani kĩrĩa arũaga nakĩo mũno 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 nĩ irathimo citũ na arũa nacio rĩ arũaga nacio nĩgetha kumanagia na hau rĩ tũkorwo nĩ twerigwo Mathayo 15 wĩra witũ nĩ gũcokia kĩrĩa Kĩũrĩte. Mathayo ikũmi. 15. Ithano. Mathayo ikũmi. Ithano. Okay. Aya 12 nĩo Jesu aatũmire na akĩmataara ũũ, Mũtigathiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ kana mũtonye itũũra rĩa Asamaria. Nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia Isiraeli. Mwathiĩ-rĩ, hunjagiai ndũmĩrĩri ĩno. Ona tiga o nĩ Jesu ũramũra andũ 12 akamera atĩrĩrĩ, mũtigathiĩ na kũu kwa ndũrĩrĩ, thiĩi mũcarie kĩu kĩũrĩte. Nĩguo. Thiĩi kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ mũmahunjĩrie, tondũ okorwo he kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo na thĩna nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũrĩte. Na Ngai ndendaga tũte, na ndĩraria nginya na andũ ũmũthĩ ũguo tũkĩte ona thaa ici, ona rĩu twĩ haha tũkĩte kũmũcaria inyuĩ mũrĩire njohi-inĩ, inyuĩ mũrĩire ikeno-inĩ cia thĩ, inyuĩ mũrĩire ũmaraya-inĩ. Tũtũmĩtwo haha nĩ Ngai nĩgetha tũmwethe, tondũ Ngai ena bata na inyuĩ. Nĩ tugire haha atĩrĩrĩ, mũndũ wetagwo Iburahĩmu rĩ, nĩ atunyirwo Sara. Mũndũ wetagwo Isaka rĩ, agĩtunywo Rebeka. Mũndũ wetagwo Jakubu rĩ, agĩtunywo Recho. Ndetonire famĩlĩ ĩno rĩ, nĩ yakoragwo na gathĩna caimo ga gũtunywo, na andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo tugire matũrĩte na Lea. Isaia 38:5. Isaia 38:5. 38 Ithano. Ĩkauga atĩrĩrĩ, coka ũkere Hezekia atĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi ekuuga ũũ, nĩ njiguĩte ihoya rĩaku na ngona maithori maku, nĩ ngũkuongerera mĩaka 15 ya gũtũũra muoyo. Nĩ ngũkũhonokia hamwe na itũũra rĩrĩa inene kuuma guoko-inĩ kwa mũthamaki wa Ashuri, nĩ ngũgitĩra itũũra rĩrĩ inene. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Hezekia, na kĩo gĩkiugaga wega mũno, Hezekia akĩrwara na mũrimũ warĩ ũmũrage, na kumanagia na hau rĩ, Ngai agĩtũma mũnabii wetagwo Isaya kwĩ Hezekia athiĩ amwĩre atĩrĩrĩ, we na nyũmba ya wĩgaĩra nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ ũgũkua. Na kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hau, nake mũndũ wetagwo Hezekia rĩ, akĩrora rũthingo-inĩ akĩrĩrĩra Ngai, Akĩmwĩra ririkana kaũndũ akĩmwĩra kamwe tu. Mwathani ririkana, nĩ kũrĩ kaũndũ kamwe ndeneka, nĩ kũrĩ na ũthamaki ndanaka, ndanaka thĩinĩ wa ndanaka ũthamaki waku. Na kĩo kĩa Ngai kiugaga, na ke Ngai rĩ, akĩigua kĩrĩro kĩu, agĩtũma mũndũ wetagwo Hezekia, Isaia o ũrĩa watũmĩtwo, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ wĩre Hezekia atĩrĩrĩ, nĩ ndamuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na kĩo kĩa Ngai kiugaga mũthenya ũmwe rĩ, no ta mĩaka 1000 harĩ Ngai. Koguo mũndũ ũyũ wetagwo Hezekia rĩ, amenyire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndarega kũiywo mĩaka yakwa, niĩ nĩ ngũtũra, niĩ ndigũkua. Na ndĩraria nginya andũ me haha ũguo, mwana wa ithe witũ, ti kuga atĩ wĩna cancer, ti kuga rĩu atĩ no ũkue. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũragwo nĩ cancer, no ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kwĩra cancer ĩyo, we cancer, ndũkũnjia mĩaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ndĩrarĩria na andũ mena mĩrimũ yagĩrĩire nĩ kũmoraga, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ na kanya ga gũcokerera Ngai na kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndarega gũtunywo mĩaka yakwa nĩ mĩrimũ, Amen. nĩ ndarega gũtunywo mĩaka yakwa nĩ njohi, Amen. nĩ ndarega gũtunywo mĩaka yakwa. Na tũngĩoneka andũ mahana ũguo, Caimo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ haha, o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo hĩndĩ yayo yakinya, ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũthingu agakua hĩndĩ yake yakinya. Caimo, no ũrware, no mũrimũ ũcio ndũgũkũraga. Na nĩguo ndĩrenda kwarĩria na andũ haha. Kwanja kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Hezekia akĩrora rũthingo-inĩ agĩkaĩra Ngai. Na ithuĩ nĩ tũrĩ na rũthingo. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte Kristo nĩwe rũthingo, koguo ithuĩ nĩ tũrĩ na mũndũ wa gũkaĩra ũmũthĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndigũtunywo mĩaka yakwa nĩ HIV, niĩ ndigũtunywo mĩaka yakwa nĩ njohi, niĩ ndigũtunywo mĩaka yakwa nĩ cancer, ndigũtunywo mĩaka yakwa nĩ mũrimũ wa cukari. No ũngĩambia gũkaĩra ũguo rĩ, Ngai no acokie mĩaka ĩyo yaku. Tiga gwĩtĩkĩra gũtunywo mĩaka. Ndũĩ ona kwĩ andũ maraiga haha nĩ megũkua, atĩ ndagĩtarĩ nĩrakwĩrire nĩ ũgũkua. Atĩ ndagĩtarĩ nĩrakwĩrire, ũcio nĩ ndagĩtarĩ waria. Rĩu niĩ naniĩ ndoka na mũgambo wa Ngai haha. Amen. Rĩu hogũkĩra rũthingo. Tiga gwĩtĩkĩra gũtunywo mĩaka yaku nĩ mĩrimũ. Tiga gwĩtĩkĩra gũtunywo mĩaka yaku, ndũgetĩkĩre. Ĩ nĩguo. Kiugo kĩa Ngai kiuga nake Ngai akĩongerera Hezekia Ĩ nĩguo. mĩaka 15. 15. Ũrakiurio mĩaka yaku nĩkĩ? Ndwĩre Caitani, Nĩguo, nĩguo. niĩ nĩ ngũtũra. Ĩ. Ndwĩre Caitani, nĩ ũndũ ũkũnjia mĩaka yakwa, Nĩguo. ngũikara thĩ ĩno nginya njiganie. Ona ciana ciaku itikũiywo nĩ njohi, itikũragwo nĩ njohi. Saimo, kwĩ andũ maratwĩrorera haha. Nĩguo. Rĩngĩ no ũraria mĩario ya "Eh, ici ciana ciakwa cianyuire ĩ haha njohi nĩyo ĩkamoraga." Ici ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ maugaga ũguo. Rĩu we nĩ ũrendia ciana ciaku kwa gĩkuũ. Kwa njohi nĩyo ĩkamũraga. Ĩ, ũyũ na mũthuri wakwa anyuire. Tambĩrie gũkanja mĩario ĩyo rĩu. Nĩguo. Tambĩrie kuga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa no kuo nĩ anyuaga njohi, ũyũ ndakoragwo nĩ njohi. Amen. Ũyũ agakue mũhonoku Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona inyuĩ mũrwarĩte, kanjai ũguo. Gũtirĩ mũndũ oigire atĩ no nginya mũrimũ ũkũrage, no ũrware na mũrimũ ũcio wage gũkũraga. Nĩguo. Hezekia arwarire na mũrimũ ũcio rĩ, ndwamũragire. Ona inyuĩ mwĩna mĩrimũ rĩ, inyuĩ mũrwarĩte, ndoka gũtangatha ta mũnabii wa Ngai, Nĩguo. ĩyo mĩrimũ ya cukari ndĩkũmũraga na nĩyo ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩyo mĩrimũ ya kansa tiyo ĩkũmũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mũgakua nĩ ũkũrũ. Amen. Tondũ Hezekia Nĩguo. nĩaregire kũiywo mĩaka yake. Ĩ, nĩguo. Ona werega Amen. kũiywo mĩaka yaku. Nĩguo. Kũiywo nĩkĩ? Kũiywo rĩ, no nginya twambe tũmenye kĩna meaning ithano kũringana na Hebrew Bible. Kũiywo rĩ, nĩ gĩkuũ. Okay. Na ndĩraria na andũ ũmũthĩ ũguo, Caitani oragire nginya biacara ciao. Andũ mathiĩte wega kĩbiacara, Nĩguo. andũ matheremete wega, Caitani akĩrehe gĩkuũ thĩinĩ wa biacara ĩyo. Tondũ kũiywo nĩ gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ gũthũkangio, nĩ kũdestroy. Nĩguo. Caitani rĩ, kĩrĩa ekaga wĩra wake ũrĩa tugire nĩ kũiya na kũneha na kũraga. Nĩguo. Ndĩraria na andũ nginya marĩ na ihiko. Ona kwĩ ihiko icio ciĩho rĩ, Nĩguo. ihiko icio Caitani nĩ acithũkangirie. Ĩ, nĩguo. Mwarũ ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, regana, tangatha kĩhiko gĩaku gĩtigũthũkangio Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ tũĩ Caitani wĩra wake nĩ kũiya, kũnũha na kũraga. Ũndũ Nĩguo. ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũhinyĩrĩrio. Nĩguo. Ũgakoraga wĩna biacara, no ma biacara ĩyo yaku ma ĩhinyĩrĩirio. Nĩguo. Wĩna bamĩrĩ ma no ĩndĩ bamĩrĩ yaku ĩhinyĩrĩirio, wĩna ciana, no ũgakora atĩrĩ ciana ciaku ihinyĩrĩirio tondũ wĩra wa Caitani rĩ nĩ kũhinyĩrĩrio. Kĩu nĩkĩo kũiywo, na ndoka gũtangatha kuma ndagĩka-inĩ ĩyo rĩu we ndũkũhinyĩrĩrio rĩngĩ Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Rob, nĩ kũ-waste, nĩ Kũ-waste. takataka. Ĩhĩ. Okwa Caitani ma ndwĩ kwĩna andũ ona thaa ici maratwĩrora mena ihiko no ihana takataka. Okay. Nĩ thũkangie, nĩ waste. Ĩ, nĩguo. Nĩ ndarũrange. Ĩ. Tondũ Caitani wĩra wake nĩguo ũyũ, nĩ kũnũha. Nĩguo. Tondũ waste nĩ kũnũhwo. Wĩna kĩhiko, Caitani agĩtuire takataka. Wĩna biacara, Caitani agĩtuire takataka. Nduonaga bata wayo. Nduonaga nginya bata wayo, ũthiaga kũigua ĩkĩnunga. Nginya wĩra waku. Nginya wĩra nĩ ũrutaga wĩra, no mama ũkoragwo ũhana takataka. Nĩguo. Tondũ kĩu nĩkĩo kũiywo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũiywo rĩu, ũgakora wĩna indo ciaku nĩ wairwo, wĩna kĩhiko nĩ kĩairwo, wĩna mũtumia nĩ airwo, ciana ciaku nĩ ciairwo nĩ njohi. Nĩguo. Mũtũrĩre waku nĩ wairwo. Ona we mwenyewe ndwĩmenyaga, ũtũraga kwa mũgũka, Nĩguo. ũtũraga betting-inĩ. We mwenyewe ũhana takataka. Ũhana o takataka, tondũ okorwo he kĩndũ Caitani nginya aiyĩte nginya ũmũthĩ ũguo. Nĩguo. Same nginya nĩ meciria. Meciria ma andũ. Nginya ma andũ, ma ciana citũ. Nĩguo. Ta imagine mũndũ mũgima wĩna mĩaka 40, Ĩhĩ. Caitani amwĩrĩte atĩ gũtongio nĩ gakũmi. Nĩguo. Atũrage kanyũndĩ-inĩ ũguo. Nĩguo. Abunjage tũkũmi tũigana, atũrage kanyũndĩ-inĩ ũguo, aikagia kanyũndĩ Nĩguo. gakũmi atĩ ara expect atĩ kanyũndĩ kau nĩko gekũmũtongia. Mũndũ ũcio nĩ mũiye hakiri. Kana beti. Atĩ betting-inĩ ũguo na thimũ-inĩ. Na nĩ mũthuri mũgima. Ĩ. Kau nĩko gakũmũtongia. Atĩ nĩko gekũmũtongia rĩu, na Nĩguo. nĩ atigire wĩra. Ĩ. Mũthuri baba wa mũndũ atũraga na thimũ. Ĩhĩ. Same, ndũĩ maũndũ maya mothe nĩ maũndũ njĩkĩte. Nĩguo. Na nĩ njĩraga andũ haha, mũndũ atũraga eriraga betting ndĩngĩgũtongia. Ngai ndaigaga ndĩakarathima mawĩra ma thimũ citũ, aca, aigaga nĩ ngarathima mawĩra ma moko manyu. Nĩguo. Mwarũ ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, no nginya ũrute wĩra nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku. Nĩguo. No ndũngĩtongio nĩ betting, betting, betting. Wona ikũmi, wona ngiri. Saimo, tareke ngwĩre atĩrĩ, kĩrĩa kĩatũma andũ aingĩ wone ũguo ndaiga nĩ wĩhia. Tondũ he mũndũ ũngĩ wĩrĩgĩte gũka kũnjĩra, na agoka kanjĩta pastor, hena ciũthi irothwo thimũ-inĩ rĩ, kĩrĩa wĩna kĩo rĩ gĩkahũrwo maita waigĩra ngiri magana merĩ rĩ, o mũthenya nĩ rĩciraga ngiri ikũmi na inyanya. Ah, ũcio nĩ gũtunywo arorete gũtunywo. Ngĩgerie kũmũra atĩrĩ, niĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai gĩtinjĩrĩte ũguo. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndute wĩra. Nĩguo. Ngĩmwĩra tiga na ũndũ ũcio. Rita rĩa mũico nginya mbeca kĩendetie mũgũnda ciothe igĩthirĩra hau, tondũ andũ a Ngai tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtunywo. Na nĩguo tugire haha, no nginya ũthikĩrĩrie Ngai. Nĩguo. Niĩ hĩndĩ ĩngĩ, ndendetie nginya kagombe gakwa ndarĩ nako, njĩrĩtwo gwĩ kũndũ mbeca iratwarwo cia gũciarwo, Okay. cia gũciara. Niĩ nganyita kamori gakwa, Ũkendia. ngendia atĩ nĩgetha tũthiĩ tũige kũrĩa rĩ, atĩ anga biacara ĩyo anga nĩ ya kwendia, anga nĩ kambuni ĩ mũrĩmo rĩ ya kwendia mabuku rĩ. Ĩĩ. Rĩu tũtware mbeca, yendia mabuku rĩ, baida rĩ tũkagayagĩrwo. Niĩ ũtukũ ũcio rĩ, ngĩhoya Ngai, ngĩmũria, Mwathani, mbeca ici cia kagombe gaka gakwa na ndirĩ kangĩ njigĩrĩre. Niĩ ndonire blackboard yoka kĩroto-inĩ nĩ mũroreri witũ, Ngĩona mathabu mekwo mekwo ma mbeca icio ũrĩa twekithagia ũrĩa iraciara, ngĩona harĩa kĩanda anja ĩyandĩka kĩnoti kĩnene. Ngĩra andũ acio twarĩ nao, Ngai nĩ aranyumĩrĩire ũtukũ. Na ndamũthaitha arĩ na ariũ a ithe witũ, tigai na biacara ĩyo. Ngai aratũmire nyone nĩ kĩnoti kĩnene. Na ndikũigĩrĩra na ndangĩthiĩ ngĩetha gategwa kangĩ ngĩgũra. Ta imagine, ona wiki igĩrĩ itiathirire magĩkora ũguo ndamerire nĩguo magĩtunywo othe. Tondũ Ngai nĩ atũdirectaga. Ngai ndendaga tũtunywo, Ngai ndendaga tũte indo citũ, Ngai ndendaga tũthĩne, Ngai endaga ndendaga tũthiĩ hathara. Ngai ti wa hathara, Ngai endaga baida. Genesis 21. 20 Ĩmwe. Kauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Iburahĩmu nĩoimire kũu aarĩ, agĩthiĩ mwena wa Negevu, na agĩtũũra gatagatĩ ka Kadeshi na Shuri gwa kahinda. Nĩatũũrire Gerari, na aarĩ kũu Iburahĩmu oigaga Iburahĩmu oigaga atĩrĩ, ha ũhoro wa mũtumia wake Sara, ũyũ nĩwe mwarĩ wa baba. Tondũ ũcio Abimeleku mũthamaki wa Gerari agĩtũmanĩra Sara na akĩmuoya. No rĩrĩ, Ngai akiumĩrĩra Abimeleku ũtukũ na kĩroto, akĩmwĩra atĩrĩ, Wee-rĩ, no ta ũkuĩte, tondũ mũndũ-wa-nja ũcio woete nĩ mũtumia wene. No Abimeleku ndaakoretwo akuhĩrĩirie Sara, nĩ ũndũ ũcio akĩũria atĩrĩ, Mwathani, no wanange rũrĩrĩ rũtehĩtie? Githĩ tiwe wanjĩrire, 'Ũyũ nĩ mwarĩ wa baba'? Na ningĩ o nake Sara githĩ ndoigire atĩrĩ, 'Ũyũ nĩ mũrũ wa baba'? Njĩkĩte ũndũ ũcio na na ũngĩrĩru wa ngoro na moko matarĩ ũcuke. Ningĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ kĩroto-inĩ, Ĩĩ, nĩnjũĩ ũrekĩte ũguo na ũrũngĩrĩru wa ngoro, na nĩkĩo ndĩrakũgiririe ũnjĩhĩrie, nĩkĩo itanareka ũmũhutie. Rĩu-rĩ, cokia mũndũ ũcio mũtumia wake, cokeria mũndũ ũcio mũtumia wake, nĩ gũkorũo nĩ mũnabii, nake nĩegũkũhoera, na nĩũgũtũũra muoyo. No waga kũmũcokeria, ũmenye ti-itherũ wee nĩũgũkua, na andũ aku othe nĩmegũkua. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa tugire haha. Iburahimu auma gũkũ athiĩ era mũndũ wetagwo Abimeleku, ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Nake rĩ, ona nĩ athaka, nĩ mũthaka. Na imagine family na Iburahimu rĩ, yarĩ na kĩheo kĩmwe, yahikagia atumia athaka. Ĩĩ nĩguo. Nginya mũtumia wa Isaka, Rebeka, arĩ mũtumia mũthaka mũno. No thĩna wao rĩ, ũrĩa tugire nĩ maiyagwo mũno. Nake mũndũ wetagwo Abimeleku rĩ, akĩmwĩrirĩria. No kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia haha, Ngai ndarekire mami witũ wa wĩtĩkio Sara ahutio nĩ Abimeleku. Na ũtukũ ũcio rĩ, Ngai akĩarĩria Abimeleku akĩmũria atĩ nĩkĩ wĩkĩte, wĩkĩte gĩko kĩu nĩkĩo nĩkĩ? Rĩu agĩkĩmũtarĩria haha, niĩ ndiamenyaga kũringana na ũrĩa anjĩrire. Akĩmũria, nĩ njũĩ wĩkĩte maũndũ macio na njĩra ya ũrũngĩrĩru. Na ndĩrenda kwarĩria haha inyuĩ mũratwĩrorera haha, angĩkorwo ma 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 nĩ mũrũgamĩte na Ngai na indo cia Ngai na ũthamaki wa Ngai, mũndũ wothe ũiyĩtwo kĩndũ gĩake, ũtukũ ũcio Ngai arĩrie andũ acio mamatunyĩte na mamaiyĩte na kĩroto kana o njĩra ĩrĩa yothe Ngai ĩkũhũthĩra, indo ciaku icoke. Tondũ angĩkorwo Ngai nĩarĩirie Abimeleku, Ngai ena hinya wa kwarĩria mũndũ ũcio ũregete na thirĩ waku akũrĩhe. Ngai ena hinya wa kwarĩria mũndũ ũcio woiyĩte mũtumia waku na amũcokie. Ta reke ngũtarĩrie ngwĩre, mũndũ wothe woiyaga indo cia Ngai na akoya indo ciothe cia Ngai, mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa akoragwo nakĩo nĩ ũthata. Ĩni, ona andũ aingĩ maiyĩte ũthata ta ithi haha nĩ ũthata. Wa kerĩ nĩ gĩkuũ. Tondũ ndũngĩoya kĩndũ kĩa Ngai wage gũthata. Ndũngĩoya kĩndũ kĩa mũndũ wa Ngai kwage gũkua, kwage gũkorwo na gĩkuũ. Na kĩndũ kĩrĩa tũbatarĩte haha rĩ, no kwĩĩtĩkĩra. Abimeleku kĩrĩa no kwĩĩtĩkĩra na agĩcokia, na gũtuĩkaga ũtonga wa Iburahĩmu waumire haha. Tondũ kwĩna indo cia andũ a Ngai itagĩrĩirwo nĩ kũra. Ngai ndakenaga tũgĩtunywo indo. Ngai ndakenaga ũgĩte mbeca ciaku. Ngai ndakenaga ũgĩtunywo na ũgĩtahwo. Nĩguo. Na ndoka gũtangatha inyuĩ mũtunyĩtwo, rĩu indo cianyu icoke Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mũiyĩtwo, ndatangatha indo cianyu icoke. Inyuĩ mũiyĩtwo, mũiyĩte, ndatangatha rĩu Ngai amwarĩrie Nĩguo. na mwĩmenye na mũhote gũcokia indo cianyu ciene, nĩgetha ũthata na gĩkuũ kĩehere thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Nĩguo. Tondũ tuge waiya kĩndũ kĩa mũndũ wa Ngai, kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra kũrĩ we nĩ gĩkuũ. Genesis 23, ona tiga hau, Genesis 26, thiĩ 26. Okay. Mũgwanja. Genesis 26 7. Rĩrĩa andũ a kũu mamũririe ehe. Ũyũ nĩ Isaka gũtunywo mũtumia. Thiĩ 27 tu, thiĩ 26 11 11. 26 11. Nĩ ũndũ ũcio Abimeleku akĩruta watho kũrĩ andũ othe akiuga atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ ũngĩthĩna mũndũ ũyũ kana mũtumia wake, Ũngĩthĩnia. Ũngĩthĩnia mũndũ ũyũ kana mũtumia wake. Nĩ Oh, Isaka. Okay. Ĩĩ. No kũragwo akoragwo. No mũndũ wothe ũngĩthĩnia, akĩra andũ itũra rĩake atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Isaka rĩairwo mũtumia wake Nĩguo. wĩtagwo Rebeka. Na rĩrĩa Ngai arĩirie mũndũ wetagwo Abimeleku, na nĩwona nĩ roho, tondũ ũmenye kĩroho gĩkĩ rĩ, nokĩo kĩiyĩte Sara. Oh. Na kĩroho gĩkĩ rĩ, nĩkĩo ningĩ kĩiya mũtumia wake. Saimo, ũrĩa tugire haha nĩ ũgũkoraga kĩroho Nĩguo. Gĩkoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ gĩa gũtunywo. Andũ acio matũraga matunyagwo. Nĩguo. Andũ acio matũraga matunyagwo ũguo, atumia matũraga matunyagwo indo. Andũ acio nĩ mathũkũmaga no nĩ maiyagwo. Gĩkoragwo gĩ kĩroho ũrĩa tugire haha, na kĩrĩa gĩateithirie mũndũ wĩtagwo Isaka rĩ, nĩ Ngai. Nĩguo. Akĩarĩria mũthamaki akĩmwĩra, mũndũ wothe ũngĩgeria kũhutia mũtumia ũcio, na mũndũ wothe ũngĩgeria kũhutia mũtumia wa mũndũ ũcio, mũndũ ũcio no kũragwo ekũragwo. Ta imagine, kĩrĩa kĩamũteteire nĩ Ngai. Na ũguo nĩguo ndoka gũtangatha. Amen. Mũndũ wothe ũngĩgeria kũhutia kĩndũ gĩ gĩaku, Ĩ, nĩguo. mũndũ ũcio rĩ, no kũragwo angĩũragwo. Mũndũ wothe ũngĩgeria kũhutia nginya mũthuri waku. Amen. Ona inyuĩ atumia mwĩ haha, tigai gwĩtigĩra. Nĩguo. Tondũ kwĩ okũhe kĩndũ kĩgiaga atumia nĩ kuona hĩndĩ ciothe makĩigua athuri. Tondũ okũhe kĩndũ caitani arehire nĩ stress. Nĩguo. Ndoka gũkwĩra mũthuri ũcio waku ndekũiywo. Amen. Ndoka gũkwĩra mũtumia ũcio waku ndekũiywo. Amen. Mũndũ wothe ũngĩgeria kũhutia mũthuri ũcio waku, Ngai no kũmũraga angĩmũraga. Mũndũ Amen. wothe ũngĩgeria kũhutia kĩhiko kĩu gĩaku, Ngai no kũmũraga angĩmũraga. Nĩguo. Tondũ Ngai already nĩ aheanĩte watho ũgitĩrwo. Na kĩo kwanja kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ haha, mũndũ wetagwo Isaka rĩ, atheremeire kũrĩa ahandire hingo ĩyo kũu Na riũa. Na riũa, na akĩgetha na agĩtongera kũndũ kũrĩa o kũu kwĩna ici acio. Nĩguo. O kũu Ngai nĩ egũtũma ũgitĩrwo, nĩ tondũ Ngai nĩ ekũheana watho. Amen. He mũndũ ũngĩ haha ũtarĩ kĩgongona, mũndũ wetagwo mũndũ wetagwo Loti. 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 Loti nĩ airwo indo ciake, na andũ othe matarĩ kĩgongona matuithagio nĩ andũ arĩa mena kĩgongona. Loti yarĩ njamba, yarĩ na indo nyingĩ mũno. Kiugo kĩa gĩkũnja kiuga yarĩ na mahiũ. Nĩguo. Na mũndũ wĩtagwo Iburahĩmu, tondũ Loti arĩ kĩmwana kĩa mburatha ya Iburahĩmu, na marĩ itonga cierĩ. Magĩtigana na mũndũ wetagwo Iburahĩmu rĩ, Loti arĩ na indo na Iburahĩmu arĩ na indo, no tondũ mũndũ wetagwo Loti ndarĩ kĩgongona gĩa kũmũtetera, magĩkira na we thiĩ mwena ũyũ, nawe mũthiĩ mwena ũyũ. Na hingo ĩyo mũndũ wetagwo Loti rĩ, agĩthiĩ akĩiywo indo ciake. Tathomera thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 14:12. 14 12. Ningĩ magĩtaha Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina na Ibrahimu na indo ciake, tondũ atũraga kũu Sodomu. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wahonokete gũtahwo-rĩ, agĩũka na akĩra Ibrahimu ũrĩa Aburamu, hĩndĩ Ibrahimu etagwo Aburamu, agĩũka akĩra Aburamu ũrĩa Mũhibirania ũhoro ũcio, ũrĩa Mũhibirania ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Aburamu atũraga hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa mĩnene ya mĩgandi Kuokete kĩgongona ya mũmere ya Mamure. Ya Mamure, ũrĩa ũrĩa Mwamori, mũrũ wa nyina na Eshikoli na Aneri, na othe maarĩ rũmwe na Aburamu. Rĩrĩa Aburamu aiguire atĩ mũndũ ũcio wao nĩ anyitĩtwo mĩgwate agatahwo-rĩ, agĩĩta andũ 318 Arĩa maarutĩtwo kũrũa mbaara na maaciarĩirwo gwake mũciĩ, makĩingatithia thũ icio o nginya Dani. Ũtukũ-rĩ, Aburamu akĩgayania andũ ake mamatharĩkĩre, nake akĩmahoota na akĩmaingatithia nginya Hoba, itũũra rĩrĩ rĩrĩ gathigathini wa Dameski. Aburamu agĩcokithia indo ciothe iria ciatahĩtwo na Loti mũndũ ũcio wao, na indo ciake ciothe hamwe na andũ a nja na andũ arĩa angĩ. Nona athamaki aya atano ngĩthoma harĩa rĩ kuma 14 harĩa rĩ kwambĩrĩria inya rĩ, athamaki aya atano rĩ manyitanire magĩthiĩ magĩtharĩkĩra kũrĩa Sodomu, magĩtaha ũtonga wa Loti, magĩtaha nginya atumia, magĩtaha nginya na andũ. No nake mũndũ wĩtagwo Iburahĩmu rĩ, akĩoya andũ aya 300, magĩthiĩ nao magĩtharĩkĩra ũtukũ, magĩcokithia indo iria ciothe ciatahĩtwo. Tondũ okũhe kĩndũ njugire haha, mũndũ wothe ũtarĩ kĩgongona gĩa kũmwaragĩrĩria, mũndũ ũcio nĩ athĩnaga. Indo icio ciake nĩ itunyagwo. Loti rĩ, tondũ ũrore thĩinĩ wa history ya Loti, Loti hatirĩ handũ okaga kĩgongona. No mũndũ ũyũ wĩtagwo Iburahĩmu, handũ hothe athiĩ athiaga gaka kĩgongona. Tondũ kĩgongona nĩ gĩtũragia indo citũ. No nake Loti, tondũ ndoĩ hinya wa thiri ya kĩgongona rĩ, tũrona we mwenyewe nĩ gũtahwo aratahwo na nĩ gũthĩna arathĩna, na mũndũ ũroka kũmũteithia rĩ, gũcokia indo rĩ, nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Abraham. Na ũguo nĩguo ndoka kuga kĩndũ gĩaku gĩothe kĩiyĩtwo, rĩu twoka gũtangatha gĩcokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mũirwo kĩhiko, na tondũ twoka na maguta ma Ngai, twoka gũgĩcokithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarũgama mwanya-inĩ ta Ibrahimu, tũcokithie kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩaneirwo. Inyuĩ mwanambĩrĩria ihiko na igathira, ndoka gũtangatha rĩu icoke rĩngĩ. Inyuĩ mwekĩire na divorce, inyuĩ athuri anyu mairwo, ndoka gũtangatha rĩu nĩ twamaresto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo mũndũ wetagwo Ibrahimu nĩ ateithirie Loti, na niĩ njũkĩte gũgũteithia kũresto kĩrĩa gĩothe warĩ nakĩo. Caimo tũrakĩria na andũ haha nginya marĩ na biacara, biacara icio ciao igĩthiĩ igĩthira, igĩthiĩ igĩtharĩkĩrwo nĩ thũ igĩthira. Rĩu toka gũcokia biacara icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mwarĩ na mawĩra, mawĩra macio magĩtharĩkĩrwo nĩ thũ, na rĩu tondũ nĩ mwamenya hinya wa kĩgongona, toka na tũkĩte na kĩgongona kĩa mũtharaba. Kĩgongona kĩu rĩu toka gũcokia mawĩra ma moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩte gũcokithia caimo kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo, tondũ ithuĩ nĩkĩo twĩ haha na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, tũcokie kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo. Tũrarĩria andũ marĩ na ũtonga, tũrarĩria andũ marĩ na marĩ kũndũ kũnene mũno mbere. Andũ destiny cio mairwo. Tũraria andũ mĩtũrĩre yao yairwo nĩ njohi, toka gũcokia mĩtũrĩre ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mũirwo nĩ bangi, inyuĩ mũirwo nĩ ndoro, nĩ ndawa cia kũrebia, toka kũresto mĩtũrĩre yanyu. Kĩrĩa gĩothe caitani aiyĩte nĩ twakĩresto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Johana 10:10. Johana marũa. John 10:10. Johana wa mbere kana O Johana tu. Oh, marũa. Johana 10. 10. Mũici okaga tu nĩgetha aiye. Mũici okaga tu nĩgetha aiye. Na orage na anange. Niĩ njũkĩte nĩguo magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Jesu, nĩ Jesu oiga ũguo, mũici okaga tu nĩgetha aiye na onohe, no niĩ njũkĩte rĩ nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Tondũ hĩndĩ ciothe twĩna Kristo rĩ, twĩna muoyo. Na ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aingĩ rĩ, ĩrĩa yanaiywo rĩ, toka kwaria muoyo, tondũ nĩ tũkuĩte muoyo. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ biacara mũrĩ witũ itũirwo na kũu nĩ caitani. Rĩngĩ na yatwarirwo kwaganga, na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna Kristo, toka kwaria biacara ĩyo muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩngĩ ona nĩ kĩhiko, mwarĩ wa ithe witũ, kĩhiko gĩaku kĩhana ta gĩ gĩkuũ. Rĩngĩ ona nĩ ciana ciaku ihana ta ciũragĩtwo nĩ njohi, toka kwaria muoyo thĩinĩ wa ciana icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo Kristo okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna, rĩu twakĩaria muoyo thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo, twaria muoyo thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, twaria muoyo thĩinĩ wa biacara ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe kĩroragĩtwo, kĩrĩa gĩothe kĩraiyĩtwo, nĩ twatangatha gĩcoke na twatangatha muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Wow, thank you so much, Pastor Sam. Na ngwĩciria rĩu ndũmĩrĩri ĩno mũndũ na niĩ nĩ ngũthiĩ gũikara thĩ ndamĩ upload ndĩmĩthikĩrĩrie wega, tondũ ndikwenda akagĩa hĩndĩ ngorwo atĩ nĩ ndahĩtithania maathani, ngore atĩ indo ciakwa nĩ ciora. Na reke ngwĩre, angĩkorwo he ũndũ wĩ hinya mũno mũno mũno, nĩ na nĩ ũndũ wĩ hinya ũyũ, reke ngwĩre, gũkorwo atĩ Ngai nĩ arakũrathimĩte na kĩndũ, wacoka nĩ ũndũ wa Waganu waku kana ũremi waku, warekereria kĩndũ kĩu gĩthiĩ, kĩndũ kĩu gĩgĩgacoka, nĩ ũgũkorwo ũrũĩte mbara. Niĩ ndanona mũndũ athiĩte wega mũno mũno, kanda yarĩ njega mũno, yathiĩte, although rĩu ĩno ndĩrakĩheana example out of experience, direct experience. Kanda ĩyo nĩ yathiĩte wega mũno na Ngai akamĩrathima ĩ nini. Ngwĩciria at the age of 24 mũndũ ũcio nĩ ahotete gwaka mũciĩ wake na agakorwo nĩ araikara gwake. Can you imagine? 24. 24 years nĩ araikara gwake, nĩ akĩte mansion yake na nĩ araikara, na wĩra wake warĩ very successful. No kanda ĩyo nĩ yambirie gũthiĩ na tũmĩthiĩre tũtarĩ twega, na yarĩ mũkũrinũ ĩ ũguo, ũgakaiguaga ũguo ũguo ũguo, tũmĩthiĩre tũru mũno. Twa caitani. Ĩĩ, tondũ rĩu nduka ĩrĩa yarĩ nayo rĩ, ngĩigua nĩ ĩrendirie nduka, ngerathiĩ ĩraigĩrĩra nga wĩra ũngĩ. Haha yathire ĩkĩingĩrĩra wĩra rĩ, hagĩkorwo hena issue hau, hakĩamba hakĩhingwo. Rĩu hena cira igoti-inĩ. Harĩ na nduka ĩngĩ taũni, nayo ĩkĩendio nĩgetha ĩtindĩke cira ũrĩkũ? Ũcio. Cira ũyũ. Cira worĩire ũguo, ndarĩ mbeca. Mũndũrũme ũcio ndacokire gũcemania nake thutha wa kĩndũ mĩaka ta 5, athirĩte na akahinyĩrĩrĩka na njĩra nene mũno. Ngaiguaga aiaiaiai, ũyũ kuma nga twendi kĩrĩ ngata rĩu nona mũndũ ũcio rĩu ningĩ rĩu nĩ ageririe, agĩcoka mũno, agĩcoka kanitha, agĩcokerera Ngai, akĩgeria agĩcokerera Ngai ũguo, no nĩ yatekire time mũno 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 mũno. Mũno. Tondũ ona rĩu thaa ici as you are speaking, can you imagine, from all the way from 2013, 20, 2013 ama 2012, thaa ici nĩguo ndĩrona mũndũ ũcio akĩrikava. Nĩwona mũndũ ũcio nĩ atake time nene mũno. Ũguo ũkugaga nĩ ma, ũngĩkorwo atĩ hihi nĩ wa ta rĩu ona ũngĩkorwo ũkĩhoya, Pastor Sam, rĩngĩ caitani oke ahiũkie ũguo, ũkore nĩ weka maũndũ moru, nĩũĩ nginya mahoya nĩ Mathiragĩra wagaga hau. Breakthrough. Ĩni ũgacoka, ũngĩgacoka ningĩ harĩa ũrarĩ, Ah, nĩ ũgũkorwo ũrutĩte wĩra mũnene mũno mũno. Nĩ ũgũteretha. Mũno mũno. Nĩ ũgũthiĩ na thutha kũndũ kũnene mũno. Rĩu nĩ wega mũno kwĩmenyerera na gũtangatha indo ciaku itikũiywo. Amen, amen, Kũmenya amen. tũcĩra tũrĩa tũngĩtũma caitani agerie kũiya indo ciaku. Very true. Mũndũ nĩ ithe wa mawara, agerie kũingĩrĩria tũcĩra tu twa wĩhia nĩgetha ahote gũkũiya. Nawe ũkamũhingũrĩra Na mũrango. ũkamũingĩra wothe na Akaingĩra. akauma na indo. Au. Agathiĩ ũrĩteithio nĩ Iburahĩmu. Ũkũrĩmuonaga o kũu athiĩte ũguo, ũgĩkamũkinyĩra. Ũngĩkamũkinyĩra. Ah, nĩ ũgũkorwo ũrutĩte wĩra mũnene mũno mũno. Na angĩkorwo biũ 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 nĩ nĩguo njuga, angĩkorwo nĩ wĩikarĩte raini nyingĩ, reke ndĩmere ũndũ ũmwe, tondũ andũ he kaũndũ kangĩ na he kaũndũ ndarutirwo nĩ mami, akĩnjĩra reke ngwĩre, kĩndũ gĩothe ũkona na mahoya, ũkĩrute kwa Ngai ũgĩtware na kũu, No gĩgathiĩ. No kuoya ũgĩkoywo. Ĩni. No wanyita ĩ atĩ rĩu Ngai nĩ akũrathima we, rĩu nĩ akũrathima, rĩu mbeca ciaku nĩ irabu-inĩ na hiki ũguo, mbeca icio nĩ cigĩragwo na cigathiĩ cikaneo mũndũ ũngĩ. Ũguo angĩkorwo bibi we nĩ ũhoete Ngai na agakũrathima, ikara raini ĩyo ya Ngai na Ngai nĩ agũkuongerera na nĩ akũgitĩra indo ciaku. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ndũmĩrĩri ĩyo, Pastor Sam. Niĩ ngwenda tu ũhoere arata aitũ na ũkĩmahe namba yaku ya thimũ na kũrĩa mangĩũka kũrĩa kanitha-inĩ, na nĩgetha kuma hau tũkĩrĩkie. Mahe namba ya thimũ, mũndũ ũngĩrathimwo nĩ kiugo kĩu nĩ akũrathima. Pastor Sam, you are welcome. Na gũkũ Pastor Sam anjĩrire gũkũ Simon niĩ ndiĩtagia magongona, na niĩ Simon ona ndiĩraga mũndũ arute igongona atĩ anga nĩguo Ngai amwĩkĩre ũndũ fulani. Igongona nĩ gũtunywo. Igongona nĩ gũtunywo. No mũndũ ũrĩa ũngĩkĩigua nĩ arathimwo nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai, ta rĩu he andũ mangenetie mũno. Nĩ njiguaga mũndũ anjĩra, "Nĩ njethetio nĩ andũ hakuhĩ aigana ũna namba, ta he namba ndute, nĩ ndathikĩrĩria kiugo haha ĩ, na ithuĩ ona ndĩraigua nĩ inyuĩ ndĩrathikĩrĩria, reke ngũrĩre Pastor Sam tũmaĩ." Ah, ngaigua wega mũno. Tondũ nĩ ndona mũndũ ũcio kwaria marĩ ũndũ ũcio kwaragia nĩ wamũteithia. Na ngwĩrire nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Amen. Tondũ ndũrĩ wakorwo wĩna tamaa cia maũndũ. Ona maũndũ mamwe nĩwe ũnjĩraga, "Caimo, maũndũ macio tũtingĩaria gũkũ na tũtingĩarĩria andũ a Ngai, macio maragĩrio na kũu kũnene mũno nĩ andũ arĩa a kwĩĩta." No rĩu gũkũ na ngaigua njiganĩire mũno mũno. Niĩ reke njuge, njugĩre haha na ndikuga ũguo ndĩna kĩrĩa, ona korwo no tũhunjagie nawe tu platform-inĩ ĩno, nĩ njiguaga njiganĩire tondũ nĩ menyaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũyũ akora. So ngwenda rĩu ũkĩmahoere na ũkĩmahe namba ya thimũ, tũcoke tũrĩkie, ĩtiguo? Ĩĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Tũkoragwo harĩa kwa Manji, umĩte na town, ũngĩingĩra ngari namba 39 ĩgũkũiga handũ hetagwo kwa Manji harĩa Kagundo Road. Ũgũka hau kĩanda handũ hetagwo kwa Maji Police Post, twĩ kĩanda wa kwa Maji Police Post. Ũngĩũka hau mũthenya wa Thursday, inyuĩ mohetwo nĩ maũndũ, ũndũ ũngĩigua no ende tũhoere, inyuĩ mũrotaga na andũ makuire, inyuĩ mũrotaga mũgĩitwo ũtukũ, we ũndũ ta ũyũ ũrona maita matatũ wĩcokerete wa gũtunywo, no ũke mũthenya wa Thursday na tũhoe hamwe. Inyuĩ Nĩguo. mũtarĩ kanitha, no ũke mũthenya wa Sunday na tũhoe hamwe. Rekei tũhoe. Jesu mwega, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia ũnene waku. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa andũ aya maratwĩrorera, nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa platform ĩno, nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtwenda ona gũtũhonokia. Rĩu mwathani, kwĩra andũ maratwĩrorera, andũ mohetwo nĩ njohi, andũ mairwo destiny ciao, andũ mairwo njata ciao, rĩu ndoka kũri restore rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa ihiko ciao mũthamaki ciathirire, ndoka gũcirestore rita rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa thayũ wao wairwo, ndoka kũrestore rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tuona mũndũ wetagwo Ibrahimu nĩ ateithirie mũndũ wetagwo Loti, ũguo nĩguo nĩguo naniĩ ndoka mũthamaki gũteithĩria andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha kuma ndĩke no Ngai, arĩa matunyĩtwo indo ciao, ndatangatha mũthamaki irekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mbeca ciao mũthamaki ciairwo, ndatangatha mũthamaki icoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno, mũthamaki nĩ ndamĩrathima, nĩ ndarathima Shaimu, nĩ ndarathima famĩlĩ yake, nĩ ndarathima aruti ake a wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha mũndũ wothe ũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno e muohe, ndatangatha mũthamaki akohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũgĩthiĩ na mbere Ngai, mĩnyororo yothe ya njohi, mĩnyororo yothe ya bangi, mĩnyororo yothe ya ndawa cia kũrebia, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩaku kĩa Kristo kiugĩte ũthamaki ũyũ nĩ ũthamaki witũ hamwe na ciana citũ. Mũthamaki, ndatangatha ciana citũ nĩ ikũhonoka, ndatangatha athuri aitũ nĩ mekũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa topic ĩno mũthamaki, andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao, arĩa matunyĩtwo meciria mao, arĩa matunyĩtwo mĩtũrĩre yao, ndatangatha rĩu ĩrestwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ mĩtũrĩre itũ nĩ yacoka, ũtonga witũ nĩ wacoka, gũtherema gwitũ nĩ gwacoka, biacara citũ nĩ ciacoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma rĩkĩro Ngai, ndatangatha arĩa othe maratwĩrorera mũthamaki maiyĩtwo, ndatangatha kuma ndĩkĩno Ngai, reke indo ciao icoke. Arĩa me Saudi Arabia, ndatangatha indo ciao icoke. Andũ arĩa me Dubai, ndatangatha indo ciao icoke. Arĩa me America, ndatangatha indo ciao icoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wothe wa kũiywo, na ndatangatha mũndũ wothe ũratwĩrorera mũthamaki ndekũiywo ciake, ndekũiywo mbeca ciake, ndegũtunywo nĩ mĩrimũ, ndegũtunywo nĩ macira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe gĩkwandĩkĩtwo nĩ cuka nĩ mũcukani mũthamaki nĩ twagĩtharia na ndagĩka ĩno nĩ ndaria kaba igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Ndatangatha moko mao nĩ marathime, arĩa matarĩ mawĩra ona mwaka ũkinyĩte hau mũthamaki ndwatangatha mĩrango ya wĩra mahingũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai, tũteithie kũririkanaga kĩrĩa gĩothe mũthamaki tũrathimĩte nakĩo, mũthamaki nĩwe ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaka kĩgongona mũthamaki gĩa kuga nĩwe ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa Simon na family yake, nĩ ndamarathime na ndarathima platform ĩno. Mũndũ wothe ũrĩingĩraga gũkũ emohe, mũthamaki akauma na hinya waku na emohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha othe nĩ ohore. Amen, amen, amen. Yes, Ngai akũrathime, Pastor Sam, na inyuĩ Ngai amũrathime mũno, mũgĩe na ihinda rĩega, nĩ tũmwendete. Asante. Shamba ni Title Golden Dreams Land and Properties Limited, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed, gwĩkũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia na ũheani wa title deed. Tũragwĩtĩra Matu Baraka Gardens Phase 4, ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na ĩkomeire barabara ya remi ya Kivandini Masinga Bypass. Nĩ mburoti cia 50 by 100, naguo thogora nĩ ciringi 350,000 cash na ciringi 450,000 wagũra na installments. Kuona mburoti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0727 00 44 55 kana 0743 42 22 22. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.